Naja ka naja yi. Nyumba idea kukiuga ndewega. Yako ira nawe orachigwa Ngai amukira gatho. Amukira gatho mwathani na ni wega ni mawira mario twete rucine rwa umuthi makiria kuria thikiriria itu haria hothe makiri guku bururi-ini na nja wa bururi wa Kenya. Karibuni sana tutinyitanire hamwe o tugithiana mbere na mawira maitu gatuka-ini gaku haria orokire ithua hatwa kiroka nawe haria mugunda uramatha na kugeria kuhanda. By the way ni mahinda ma kugeria kuhanda ici ni kuigirira mbegu ni guikia moko andu mathukume aria me migunda mahande aria nao me mawira-ini mao muthenya aria me barabara macarie mbeca niguo riri korogwo riria guikaria muthikiriria getha indo niguo aria maratwarwo na nduthi aria marakuo na ngari cia matatu aria me kuri hau ni cia ndege makiumagara. By the way na aria marathie Naivasha ni undu wa Vasha maneno na ne nguthie wikendi Aida mawira lazaro rugame. By the way kwa faida ya msikilizaji Naivasha ni weekend ino ile tiguo ni weekend na nitwambiriria umuthi niki umuthi mareka na kindu gitagwo riri a shake down. Shake down ire Nyumba idea kukiuga ndewega. Yako ira shake down riri matereba makona kanya kana mweke wa riri wa gufeel ngari ciao na kwambiriria gucimenyithania na mabarabara kana stages cia mwena wa Naivasha. Koguo shake down irathie na mbere gwa kahinda gaka matereba tamiro makiria ta 47 akuma guku bururi-ini na nja wa bururi Africa na mabururi ma thi yothe munene ku Africa atiriri tondu wera safari ndari ukogwo ndia u ni ndauga ni Kamau na Kang'ethea guku mari okuo Kamau na Kang'ethea guku no gukiriru na Magunji nanja wa bururi nanja wa bururi na mathuraga guku niki ni riri andu harire cio metagwo WRC ri kana World Rally Champions aria mathagathanagia horo cio ri na twaturite tutari na murumo ucio wa Safari Rally makiona bururi ni urorwo na ni ma enjoyaga muno hindi ria Safari Rally yaturaga uka bururi-ini. We ni urameririkana mugikura wendo igwa ngari ciki ko thitho tutira kena gofu mutigwa ngari cia Safari Rally ndia moi turago tutika ndia moi tutiari ni ndioi we toka hapa duona igwe ndia Safari Rally ndia ya moi ni itana kimukora giathana ni ti wao kumukoro giathana uno kigwa ndona igwa ndure waigwa kundu Safari Rally ndaiguaga no ya cia koragwo guku cia koragwo riri ahariria amacindano macio mahenya macio thiini wa thiri ni mokaga magakona murumo mwe kana ikereka rimwe guku bururi-ini Kenya na nikio ritagwo Safari Rally. Ni kuri mithiu guku engi thiini wa thi riu taru magioka guku maumite Sweden kundu maratengeragira snow-ini kana hehu-ini awi pamoja riu twi hamwe twanyitana twi hamwe biu riu ikereka riria Safari Rally ri ritagwo Safari ni undu wa Safari ni ritwa ria Githwairi kuwakilisha kuwakilisha ukiria Kenya na Africa ni turanyitana yes ni Safari Rally ruga kiheo Kenya tukaheo mururumo umwe thiini wa Africa gutabania mahenya macio ma ngari macindano macio ma ngari in fact gucio thiini wa Africa ni twina mururumo ucio we together ni horo muraihu ni horo munene ni ndo akonyitira mathako ma ni uguthie are you going to Naivasha riu aria meguthi Naivasha ri ni aria mena cibarua icio riu kwendo aria mahetwo wigiririki ucio mena nginya horo wa accreditation kana wina maratathi ma kuonania we mwandiki wa mohoro na ni ugutonya kuo thiini gwika interview na matereba tukiri na kana cito cia moko mwena ucio tutire na horo tiriu hati horo wa mohoro ndurori horo wa guthie ku enjoy tari angi kuna no nginya Sunday no nginya ni ugathie lazima Sunday tugagicamania kuwa nani ni ngathie ni banya mega makona mwago wamo na ciana iko rimwe igitindikiriria muno aciari mamatware no ni gukorwo na maundu makuo maingi ni njiguaga ni gukorwo na ta for example mawaganu ni maingihaga muno Naivasha kaba kwaria gucinda twarithia wa ngari acha ero gucinda twarithia wa ngari akiona matikamenya hari iratengerera mathio mothe matikona ngari one mo muhiuko na ndu mothe mathio na gatenti na gatenti akiona matikamenya atiriri no ahotana na Naivasha mehariirie kwina andu matakamenya kana kurauraga matino makabanyu kabanyu kuma thaa icio guo tare mĩeri kenda
kuma thaici nigukagia twana tuingi muno turetwo safari riri matikwimenyerera nari na me mwana ti kwimenyerera kothakaga na ngai angenda gukwanika ne ukwanikania ni wega wewe ucio rotana tuingi kuria Naivasha na ni gukorwo na andu ingi muno ku no aingi matikumenya nginya no ahotana ni ri kwiyatengera ni ri kwiyeka atia gutire angi mariroragĩra thimũ-inĩ tukirorera meto banyo no ni mwago mwega na ihinda riega a Kenya ukorwo na mweke ucio ukorwo makiona macindano macio na gikondo gwikinya Naivasha ri ti ati riu we mwago ni ukwehereire maundu ma ni ukumonera thimũ-inĩ na matelevision-inĩ awone ngumuthano kana nditikana icio cia matereba magitwarithia ngari ciao ciũmbĩtwo ngeweru wewe uratengera wina ngari uracambĩkĩra u ndina mundu ena amukeru ni ndi wa Kenya ni ndu wa hena mukenya yes hena kaitu getagwo Tinashe Gatimo kaitu ka miaka 23 peke yake muiretu na nyina niwe co-driver rari twaragwo ni matereva meri by the way Kenya be guthomithio leo sasa utasoma sana tukakua kwenye class matereva meri hederefa derefo uyu na mumuteithiririe tagwo navigator ni waki ucio wana mwena ule kairi uyu no othomaga riri nuna ruti uria cihana kana stage uria hana makoragwo na mathiaga stage gwa stage ruta hwaini kindu thaa 15 ri ni meguthi camp Moran 1 stage ya mbere irige kilomita ta cigana ta 20 kana 10 na kindu riu ugo kilomita icio ri ni ngoje oguo we kundu gwitoro we kundu kwi mahiga we kundu murikate riu navigator ri ni othomaga direction cio ria dereva eguthie riu athia akimwiraga riu athia headphones yake akiariria dereva akimuigua nake matu-ini riu eguthie uria aramwira yes eguthie uria aramwira akakaire tu araria ora wako gatwarithagia ngari na nyina nyina ni mutwarithia wa ngari wa miaka mingi riu akamuteithĩrĩria niwe navigator kana muteithĩrĩria wake ko niko gatereba 20 miaka igana 23 years no gakuri ungikahikia reke ngure mundu arathie gutwarithia ngari icio kaurire kwa bora tacia mekuo aingi no ru ukoraga a Kenya acio aingi ri mahenya maya ni magayanie he maria ma elite kana maria class A aingi me class B riu kuri matigethi magwiji nguthi icio cia thi acio igua katamuko tumudu riu mere boto ya gatatu guka na ya keri kairitu gakora no no nginya karikie itanya by the way ri dereva wothe wara riri itanya rikoragwo riri kurikia onokorwo de wambĩrĩria stage ya mbere uri make sure ni warikia stage ciothe onokorwo we thutha onako bora ni maguta ma wewa warikia urakimatha point hena point yeni ni onokorwo wikirigia onako wikirigia murageitanga tondu ndirarukithie kirwo maita mere na ngari yakwa ri riu mwago wa mona more tathikiriria umuthi guthomithia muno muthia mundu ikireka kana stage iyo uthia wika wakura ugathii ukarikia nigetha ungi nake oke o stage iyo mwita tondu utithia kundu mwathi murahutukana riu we ndeka cia kuiro kuhuthira murumo waku nituraiguithania kinya mbere acha ndeka irio kuhuthira tondu ku mundu thiaga rigi stage yake hauma na karui hauma na gitaraca ki akagutha ihiga riu akahuthira mahinda maingi kamwira fix ihigari na kuguru ni kumire ri ndeka ciake no cirarika na konde kwota kurikia ri uria akeherio barabara kana njira-ini uria ukumuma thutha nake akahingurwo akambia thabari yake so point cia kuguciungania na ndeka uranina o ikereka na riu ciunganiririo makereka mothe ma stage ciothe cia uria kingi mugure ndio nigetha tuthie aragwe gukindwarithia wega ni nyonaga ngari ukavio pio ngawera mundu ucio wi hau thiini nginya ingi cikombuka igathie kagara ta maita yes ugiteri wa andu acio kai makoragwo mekite atia ngari icio kuu thiini ri ona nyende hau ukorwo kingungu wionere riri uria koragwo ya yukaga ngari njeru ina maundu ma mothe ta ngari tutwaraga cia kawaida ikamunyoranio indo cia thiini igekirwo maindo mangi fani ni ndanatonya safari ngari niyo yara ri ni mawaya na macuma matikiraniti ha ona wingira gatari kundu wingira gakuka tari ri muratonya uguo
nigetha ukorwo handu nigetha yes alafu ndiri kindu kingi kiri no ru na ni mugikirite nguo cia kwigitira wega ona mugikigwa mutiki handu mugituka injured ni ruwaigwa mundu kwenda agitari safari rari kiuria kingi ni mutino munene ucio ngihanika no ni hinya muno nduri waigwa mutire kuri gwakwa mundu in fact ona aria makua muno ri ni aria twetaga spectators mukaringwo ni ngari itete bara inyo mwego mwana-ine inyo mwego mena-ine igoka yumbukite kahetukaga na inyo uguo ngikihiri uguo na nikionaga rumigairwo kamba kunene uguo murini ona kou tondu kungikwira mundu in fact iko gitumi kimwe kia riri no mutunyukithio kuhaririria mahenya macio kugituka yani kugituka ni gukwirire mundu ayai yes Kwira mundu riu goko tariu no gutigukua mundu god forbid gukua mundu riu no tu gutikatha yes akiri mucire mithia kana maundu maria mangituma WLC itukajire marua na tondu by the way ni mwaka wa gatano kuma matweruhiria turahoya ni megutweru miaka tano ni yathira turahoya ni tukuheo kandarathi ya miaka igana ya miaka igitano mwaka uyu ungi ningi tukioneo handu ha gugithie handu ha gugithie tutiendaga kwaga handu tungithie twita Kenya ni twicaraga kundu muguikara muri busy kama karibu sana goko gwathirika asante sana wewe handu haria hakwagiriire niguo goko ni tugocagana ni tuinaga ndakwira na ni tukenaga na ni mukenaga wega muthekaga mukengaurira goko ni tuthekaga tukengaurira ona mutingirwo mwena maundu muramara muthenia tando kiumbe utikoragwo tando kiumbe tutire ndu tuthinagia tutire ndu tutheneka makogia aza ni kuria ithuĩ mugethekaga mundu no ecirie kwa nyuma ica ni 101% niguo makoragwo 120 ithuĩ gutire mathina twina karindi maundu manyu ni manyoroku ni ngai mwega nake ngai ni mwega ni wa kugocwo hindi ciothe riu tugikiraga na muthikiriria kwambiriria riu tumutwarithio guo bamba tukumutariria horo wa mathako no tutariria ni me tukuingiraga kiharo tondu riu nginya andu a Chelsea ri no megwitwira niki kirathire na mbere hwai kurathire ni megutwira ni andu acio ni andu no ndĩronire bote apostete atĩrĩrĩ no ndinanyita augire atĩrĩrĩ atĩ Chelsea fan akĩrĩra ũguo agacoka akahingũria maitho akarora Man U ũrĩa ekũrĩ atĩgatheka Chelsea mundu wa Chelsea ekuriraga ni uria meko ni muteka kirema agacoka akona Man U uria kari kurathire atia hwai Chelsea ri Chelsea ni timu yo ya bote iratha na ya mundu gwitwo muhia marathakaga Champions League round of 16 kana kire kare 16 ni ria kuherania haha ni waringwo keherera riu mathakana ndumecagwo PSG akuma kuria Faranja PSG ni ndimiwe maramaguthire 5-2 5-2 aibu idioje aibu idioje 5-2 manari go Man U tondu wewe wa Man U nikio tenda kwaria hanyu atere tondu ngene ndironire ta 3-1 anga 0-0 ithuĩ tu international break murekirwo atia riu tirathaka ndungicika tutirathaka icio ithuĩ iratiro rukurathire Manchester ndirathaka ngucanio cia Champions League tondu ari kuo twi hamwe twi sawa inyo mwena pasigana ko twi namba cigana kuu na riu angikora yanyu ndirathaka urakungwira ki niki muracambikira ki aca riu nithambia gukwerethera maundu macio niguo kunyitana niguo kuraiha riu kana niturigithiririka tondu wa riri Manchester United ni kirabu gitarathaka thiini wa ngucanio cirathaka woira na iyo iyo rigi tutire kuo tondu tutia managete tutia korwo tugiqualify kumithaka kimera giki gitagwo UEFA Champions League no Manchester United thaa ici thiini wa rigi tu ya Ngeretha ya EPL riu tu sawa riu tu sawa nginya hau no riu Chelsea Casprin Quarter akoragwo Casprin Quarter reje mundu ndo Casprin Quarter muthaki athaka namba cigana athaka timu iriku Casprin Quarter ni jeno wa Chelsea ucio ri teke turie riri tukuria mundu gwitwo muhia no eho mutikanjire ndari ho tondu nie ni ndimu ucio no we njui na ndio nie ndamunyitithanagia na gacukari Quarter kira gatumire ndimumenya ri atagwo Casprin Quarter nie ni njui mundu kuri muthaki wetagwo Casprin Quarter na gitumi kia njigaritwo riu mutwe nginya umuthi uyu ndamuringithania na cukari Quarter riu ndimenyaga thaka hindi yari miaka no tukigire kurora kana tukimuona hindi yari miaka ni athakaga etagwo Casprin Quarter
Casprin Quarter na ngwiciria ko Chelsea ako Chelsea nituko tukumurora tugicokereria nigetha riri tumenya nake muthikiriria uria maundu makihana mwena wake akori ni thuku kwetukira kure kwa 22989 na kure kwa Inoro fan page by the way twi live ni undu wa maundu ma guthina bena ukimona na ukimeonera na njira ya imwe kwa imwe na basi nionekanire na basi no yethagwo ona muthe tumicarie tumicarie nigetha riri tumenye gwacokire guikaratia ni guthirika turatherereka muthikiriria karibu sana nigetha atuko tugitwarana hamwe wega nginya cihande thaa mugwanja cia miaraho Mweteta Ona bayashiro Wiretu mwake wajikarire Wiretu mwake wajikarire Hauna hau getukanirwo Viga njega teria nyendaga Iteo njega iria nderiragiria Na nebe osione wajikarire Na nebe osione wajikarire No namba ya siro Neria heire mane orire Na orire ndagwana nuthi Namba ya siro Namba ya siro Sirohe nandare karera gete kyanyamahe nandare karera gete kyanyamahe la twarangira kenyenda monohe ndagangari egedio kaorahe la bambuine kona githakahe are morito no gekireria are morito no gekireria no namba ya siro ria heire mane orire na yorire ndagwana nduthi namba ya siro namba ya siro wakunya we Musa Mami wa warihohe Akiwira moime atene makinyahe Siwa kiandeka namba naragahe Akiora kisi na kenjera horerahe Akiora kisi na kenjera horerahe Nedathire nange kinyarugenihe Mudu dendaga ahendaramahe Gehamba nduthi arena mwepihe Tofasanire tukenja karimahe Tofasanire tukenja karimahe Nohoe namba ya sirohe Ria heire mane orire Na yorire ndagwana nduthi Nohoe namba ya sirohe Nohoe namba ya sirohe Sirohe Kiana joke Aria siro imeire Samohoi
Gaciro he Tamoho ingeta Gaciro he Aoya ndoria koigando Gaciro he Kiuria no kiro he Nina wa Gaciro he Asino he Uraga Gaciro he Daino kire itone Gaciro he Nanginyo mothe no jerva Gaciro he No he namba Gaciro he Ria heire mane olire he Nayo olire dakwana ndubi he Oh he namba Gaciro he Oh he namba Gaciro he Etagwo Papa Toma. Oh, Papa Toma. Ni njoe rwimbo. Na igiorio githande rwako. Toro aji kutoka hapo. Kwa no azaragia nyimbo ta icio cia gwetha namba. Acha guikarira hiki. Gari one hiki mambo ikarire. Ese ndirikania kaicio karathi na mbere ona ndio kana ni ukonete. Kamuhiki uraguthire ngari windscreen ira. Umucibi. Urathi atia? Arauma buruburu. Auma buruburu re. Abaye eno ni icio ekoragwo ko. No menya ni thiana matatu. Tatu ire. Maundu nyonaga. Ukoraga ngari re isinganya re ukoraga hena nganya ina makanga mau. Matatu kana mana. Makanga mau re. Uri uramurehia ngari re. Dodo uramurehia fea. Tiwo umwekirire haria. Tiwo mwekirira na no urihe. Ukore uria wariha tiwo gubatie kuriha. Riu muhiki ucio ate araneanire ngiri. Araumaga buruburu agioka CBD. Aranengera ikanga ciringi ngiri imwe. Aroka akiuga njokerie stage. Jokeria stage. Agikinya CBD re. Ikanga riracuka na rirora. Athie kwe dereva re. Dereva aramwira fanya chenye unataka. Araya ihiga. Fanya chenye unataka. Weka uri ukwika. Araya ihiga muhiki araya ihiga. Aragutha windscreen screen ya nganya. Mwena wa mbere. Kiraiteka. Hau ni makanga maya mange megutigarite ri. Maratengeria muhiki uria. Maramunyita mambiriri kumuhura. Marakimuria ki? Riu ri ndoria terere agikorwo kesi ne yo ri. Ona ni tukiuga kandereva thiaga twa ikanga. Alafu ri ngari ri. Meta aya mekira stage metagwo Kamagira. Kamagira ni mumaga stage. Matiuma stage. Ni ngari mekira matithia nacio. Nigetha ngari iyo thime ikanga rimwe kana tani boy umwe. Nigetha arihie, nigetha mundu uri korwo na balance ri. We niyo mekudaiana na mundu uyu. Ona nduthia kwi dereva. Asa. Riu irakinya igakorwo na andu atatu niki. Nake ona ni sawa nigikona andu atatu ni tondu othe tukiuga mundu akire gibarua no riu ri dereva ndaramenya kangare ri bati kurihia ngari ni oi tondu ni marika mathabu nau nigetha mbiri uyu a complain abati gwita ikangare yake hau mamenye atiriri mundu akunengerire ngiri change yake riu kumwira ateka uria kwenda na madam ucio ni undu wa marakara oroya igara gutha bathi na andu maramumbira kumuhura ri ni bad manners ya riri ya ate metagwo makanga acio tani boys na nganya icio cina maundu maingi cikona makanga mau ni cigeragira nginya kiria wa musaidi na ni makuraga Ongerai thako ni makora ona wi ngari-ini arafu njuria atiriri na ciraruta mitugo yothe oguko thiini kuri nginya na metagoto the traffic marshal mario kuo magithiuruka matimonaga monaga no magakon mamona ukahingurira wrong side ukagerera yo ni ukahingurira wrong side tondu wewe kiria we mukenya guthi gutukira gukira andu aria angi marahuthira raitu riu ni uragitiga kindu ndereva na wikanga ni tugicoka tugutore kuna
na awendwe kindu wewe yambiria nikio ratigira inchi ya kitu kidogo no agire ni mundu gwitwo Tom ni ndageithika sana na mundu gwitwo Rachel Jengo nake mitambo-ini kule Iraq Baghdad kabisa na ndio rageithia ni CM Heartbeat yaraiga eno show irauma wa blue ndakwira no ke mundu gwitwo Estadu ari oguko John Gicero araiga kule mwena wa Gararigari Muru araiga mitambo-ini muratonge witu witagwo Njoki Murege cio ni mui Njoki Murege ni ndimuiguaga guko cio ndauma guko asante na mundu ungi gwitwo MC Rukwaro anasema kodani sana MC Rukwaro ni murata wakwa thitu wa kuria Rware ni tunyitanagira kundu ukaigua ni andu mirambiteka fulani wa fulani ni rafiki changu sana wa moya na kenwa kule gwitwo Jafiri ni wa kule Jafiri thikiriria kule mwena wa 88.9 FM ndamugeithia Babu Sarafina Kenya jiwa mwena wa Darugo Ward ona mundu ungi gwitwo Rose Muthoni anakena sajira alajira kodani sana sugu mwane kine coaches wa kirafiki tego Karatina United arajira geithiria kamode muno mugure na Steve Touch kuma kule muno wa Githumu Kadara ararigwa tiriri kai kadu kwa nduka ya beririe tene yake kidogo ore tukuzeneria ginya nako turanziria ginya nakwa nduka no maigwa ukirikeria aru ginya kero ne tukurukeria na mundu wetwa Macadams nyaga onake ne aratuthikiriria na ni gatho muno makiria cia mwanya sana riu ri tobe tumenyithia cia riri cia kuria gwa cheza aicio ni uhigireire ici tondu wa riri anona umuthi gutingiaga o to maundu tuigano na kuria thini wa ligi ya Europa gucene ni nyingi cikuo cigithakwo umuthi gira cia Ngeretha mundu ta Aston Villa ekorwo ekiharo mundu ta Nottingham Forest mekorwo mari kiharo riu we ni ndu akorwo ugikienda ma predictions mana njira ya ihenya kwa ihenya kuma macini ni cia AI ya thimu yako kahinya *770# riu we ugukorwo ukihe ma predictions maku mari ma quick bet kana ma single bet kana ma multi bet ni njira ya he prediction kugateri utari ni itori horo wa mubira mu ona to nginya ukorwo ukiumenya Aston Villa ni uwe nu ndimoini arafu riu yakire kuigirira na AI ni *770# yes wathi hau ucagura bet yaku kana ni quick bet kana ni single kana ni multi waigirira uguo ri AI ni gucagurira ngucanio na ukorwo igwikire analysis ya AI no ikwire no gute no kuhufunga na mukwanju wa pena kana ile tutaga set pieces na ni goalkeeper uriko no nginya ari fungo na ni defender uriko no nginya ari gutha header umuthi mugukunda cia mathako muithirani sijui mugore nare ure kuno gore basta *770# neno riwa gikondo horete meka yaku 18 ana kitu na gibande giaku ndugathake ini 18 ndova no nginya utigane na maundu macio no menye horo wa kuigirira na kuigithia guku ni no maundu magi gukwira meciria akogo ni urute wira ucio na uigiririku munene muno sana na nikiriro boye nega tavariro ni BCLB license number ya BK 0000856 kirekana ni ngoro ndingi maguthukia kure gwa Citizen Duka ndemerere no wetirio thabuni na indo ingi nyingi ungikorwo gibatara kuma kure gwa Citizen Duka kure urenderia indo ciothe na gicia gikiro kia iguru na thogora urabacira muhuko waku na ni urakuhonokeria mbeca urabatara gwitia kire urabatara umuthi kugera kure gwa Citizen Duka app kana uchere kure gwa citizenduka.com kana uthere thimu ya WhatsApp ni 0710 487 487 Citizen Duka is your home of discount. Kabisa na njeti ya dakika 13 pekee yake cia ndetha ithano cia rucine ni ngatho cia mwanya ni guthina bena kunyitanira hamwe na ithuĩ ni ndimure njitagwo mugure wa Karirũ the Super League na ni njitagwo Kamode wa Mbugua na rĩu cia ndeka 30 tuguthoke tumatukaine tuito kidogo atukĩhũndũka ni kurora ndũmĩrĩri cianyu nigetha tuikare twĩ bumper atumenye ũrĩa maũndũ maragithie na mbere by the twaririe twere kwanyu kurathi atia tondu Brenton ni racena cenia ndiũ kana kwao no icagini no rathi na mbere kura gũkanĩka Nairo nĩ cena cenetie ikatuhe kanya at least gakwamba kuhuhia thutha wa kuhingĩrĩrio Friday Friday ni yahingĩrĩirie andũ twanyitirwo Sambaya wewe yakunyitire Sambaya kanyitirwo Sambaya we icio nĩ ngũkũhe wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utukania weruni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhe nawe
Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Riu tiriria midira ciaturagwo na kamuigua ugithio hau chemist-ini kana hau saluni ni ugukora kawira kau kararutwo na njira huthu ona mbeca citari nyingi na nigetha ciana itikae gutuika ati ni ciathie kwiririria maundu macio ma gutura midira na kana mundu mugima acokoya muigua atura naguo uria ungikorwo wina ndawa ihuhirwo ri kai tutangikireka wira uyu rutwo kuria kwagiriire kundu egucoka heo nginya surgical spirit ya guthambia matu make. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nesiene ndogo na tindogo ya niko Ita kiugona ndokare kie Akaere ne nyombo igere siorogi Nobe na tatu menyane dhayu Awage awakana tande kuhorere Menyane mare igai Lenyerera kumara mara Umogene kwa udhone kagarusio Ukuru uri agonini Kiambere yake menyo etiera ngai Tukana thiembere isembe Maya menyane yose mwetereri Utire vira jaga igoti Doni de moduli Arata ni mithemba mingi Urona ramenya bona muthoithire Ciothe citingagia mugi Ungigacera na mundu gure nguku Icera riri na umithio No ungicera na mundu tarukirwo Murio hau ecirie keri Udhoni vera wandura ngarangako Ningyo kerwa ndukario mewa Musiwe nyoro ndugetuagia kayo Kwira kwa musile muthuri Mukoro gaya na wewonia moruna Ulio wakwake norathime Nigetha nawe wakira thima njerwa Nyumba ikundikana uke Kanyita Wakigo Kiriolero ni adu Sikia wanarweko hapo Koreta mama
dancing style ni gani? Hiyo dancing style yako ni iliku hiyo liu. Hiyo itagwo riri. Hena mundu gajira baithe ati kai ndameririe store, ndameririe USB. Ndamarikania orege ndari muini. Na ndaina tatuire atiriri. Nyimbo ici ciothe how come? Tumaga amwe tuhane tando tutari ya Gikuyu. Ndemeraga rege na rege tikogeria na tike. Nyije tawo kamonde wa Jeni. Na ngeto kamonde wa Jeni ainge metanagio na mamu wao. Riu nie mugithi kamonde wa Jeni. Kamonde wa Jeni. Nyekire Jeni. Ni aria a Jeni. Ona ndenda gwitania nao. Tondu nona nderago ndi tuhane na kamwana. Ko niguo nderago nene kare Jerumi. Ni kare Jerumi. Ni kare Jerumi. Na ndaina hari rwimbo rwako. Rwimbo ndaina kirabu rwako. Nderago kwani ni brother yako. Ndaina hau no ndarutire passion. Yako ina kirabu. Wainaga ruriku. Rĩra watirĩrĩ no kamwana wa Jeni he rwimbo kainaga gakauga rĩu sasa niko kauga rĩu sasa niko kauga rĩu sasa he rwimbo ina kauna ni ndariganirwo mwathani rĩu ũrameretie USB gaka kairitu ati kairitu gakaugaga rĩu ati ne ko kũririkanĩra rwimbo rũrĩa ndainaga niĩ ndaina irabu wainaga irabu kũrĩa maĩ mahiũ na nginya gũkũ Gardens nĩnyinĩte na harĩa Icon Gardens area ya Kenyatta Road nĩnyinĩte oinaga mũthenya ũrĩkũ Kamonde nĩguo ndathiaga na mashabiki ni bio ni wini wako gĩkoragwo international rĩu ndiendaga kwarahũra wĩini ũcio tondũ nĩkũhũthia a Waithaka ũngĩ acha nĩkũhũthia a Kamo arahũra ndigathenge tereke ngũtare arahũra wone ni hali ya kupambanya yani hapa na pale hapa na pale ndio wako maana ndio mũndũ andũ arĩa maiganagĩra acha ni mena kĩo ndio andũ arĩa maiganagĩra kĩrĩa kĩnini mena acha cokereria kĩrĩa wone kana ni he gwĩka I am a guitarist ni ura gita I am a guitarist okay ina one man ile doge ina utari na gita we harenda we mundu no mundu wa marefe acaragia I am a guitarist you are guitarist na demo ori piu Kamunde we murathime ata maundu-ini maingĩ ndarĩkothirie ndĩ nacio niĩ ndĩ yo mũini na nĩ hũra gita hakuhĩ nĩ tũramenya ndanacinĩrĩra niĩ ndĩ welder ona ngirainde nĩ njũĩ gũtinangia nayo bundi wa mahiga woma bundi wa mahiga na nĩ ndanahũthĩra power saw nona gwatũra mbaũ nĩ njũĩ gwatũra mbaũ ndĩ ndereba ndereba macio nĩ maũndũ matano ndĩ mũtangathi macio nĩ matandatũ ndĩ mũhunjia macio nĩ mũgwanja na nĩ njũĩ kũiya nĩ ndatigire no gũkĩrundane eko ngĩkeritũha na nĩkĩrugaga chef iye biũ ngĩandĩkwo ndanandĩkwo handũ kanyanya-inĩ okorwo ndandĩkirwo thikũ igĩrĩ no ndarugire gũtherũkia mboco nĩ ndarugire gakima na gakĩrĩo nĩ customer na ndĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo ndĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ ndamatarĩte magakinya twendi gũthiĩ ngĩkũririkana Kamonde wĩ mũrathime Kamonde hakũrathimwo rĩ na iheo rĩ nĩcio ciĩtagwo gift mwathani nĩ akũrorete na ritho rĩa tha na nĩ wagĩire nĩ mũndũ ũtwo Eunice wa Gĩthũngũri kuma mwena wa Rodiani nake kama mu Chelsea mwena wa Kibo kũrĩa Ruiru mũndũ ũgwĩtwo Samuel wa mwana wa Cũcũ mũtambo-inĩ Dave wa Shurĩrĩ kũrĩa mwena wa Njabine Kinangofu Milka wa Njikũ kũrĩa mwena wa Mwĩki asante sana Daniel Jerry nake present from o handũ we ugande ko disclose my area code nake mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kerito nake arauga mũtambo-inĩ Njega wa Bwana wa Iani hata yeye iko ndani Mustafa wa Garari ga duka-inĩ onake aratũra tũtũranĩte nake wega ta wega Roja wa Nyama anasema ni ndani zaidi na wewe ũrageithia nĩ mũndũ gwĩtwo Minister Jimmy Wacige kũrĩa mwena wa Ruiru na mũndũ gwĩtwo Wakarĩndũ wa Ndeithia nake nĩ ndĩramuona arĩa mĩtambo-inĩ na nĩ ũrageithia nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Badge nimesalimika sana DJ Badge rĩu ndinage kwĩra ona ndĩ bundi wa thimũ ndarĩ bucha ndanakorwo ndĩ bucha ndanakorwo ndĩ washimani na mortician maũndũ maya wakoragwo rita rĩmwe atirĩrĩ nginya mortician mortician wacabaga kũ gĩcagi gwitũ kai kwĩna kĩrĩa kai kwĩna mocarĩ rĩu mũndũ kana mortician nĩ ĩrĩkũ ĩyo rĩu ya kũiga mĩrĩ wega nĩkũ
muciĩ koguo guo gĩcagi ũguo no menya gũtiatwaranagwo mosari gũtiatwaranagwo mosari matukũ ma tene rĩu nĩ niĩ ndaikaragia mwĩrĩ ndũkarĩo nĩ thuraku na ndũkarĩo nĩ mbĩa rĩu ũmenye mũbamĩrĩ yanyu ĩngĩ tũtigũkũhũthĩra we example gũkorwo kwĩna bamĩrĩ yehererwo nĩ mũndũ wao gwacoka kwagĩa cira mwĩrĩ ũcio o ũraikara noguo niĩ mbei yakwa ĩrambatĩra we warĩhagia kĩ kũraria 300 one day kũraria ũguo one day nĩ 300 na niĩ rĩu ndingĩcoka tondũ menya nĩ niĩ ngũrora ngui iria cirenja nyũmba na gatawa gũigagwo gatawa gakanyitĩra no kanyitĩra no ũkaruta wĩra ũcio na wendo mwĩrĩ ũcio wambaga ũkara makara thĩ nona makara makarwo thĩ wega hagacoka gwacario maguta ma tawa nĩ ũndũ wa thuraku ũgathiũrũrũkĩrio ũguo ũkarũmithio baba mwĩrĩ ũcio ndũkĩrũmithĩtio baba na maniũrũ baba na maniũrũ hagaitwo maguta ma tawa rĩu mbĩa tondũ ndĩngĩtigĩra maguta ma tawa rĩ rĩu gwakagio kanyitĩra rĩu nĩgetha mbĩa yona ũtheri rĩ ndĩngĩkinyĩra mwĩrĩ na ngui rĩ ngui nĩ ciokaga kwenja nyũmba no nĩ ya mbaũ na nĩ gwa tĩri rĩu nayo nĩ waikaraga kũu we wĩikaraga wĩoni nĩ soja rĩu kũngĩgĩkorirwo rĩu nĩ gwakuo kũndũ mũtumia ũcio nĩ arũĩkaine na majini ndarĩhagia ngiri tondũ nona nĩ ũgũkorwo ũkĩhũrana nginya na maroho for example gũkorwo rĩu he mũtumia wakua na nĩ arũĩkaine nĩ wakĩrĩa ndũkĩrĩa toro wa gaceni na nĩ mabiũbiũ na gũtirĩ itũra rĩothe nĩ rĩamenyaga ũrĩa na majini tondũ ona nĩ mũgũtuĩkaga mamũnyire thakame finally rĩu mwĩrĩ no kinya wĩikario kũu ndetirie ngiri na maya na magana merĩ tondũ ũtukũ nĩguo kana nĩtwarwo na maroho ũkona nĩ ũkĩra waga semi nĩ ũkĩra toka hapo atĩ nĩ ũkĩra nĩ agĩũkĩraga ngamũra nĩ wakuire ara hapo uzikwe etha ithano Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ athingatĩte thirikari ĩtige gũcerithagĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru ma kothi cia moko. Ndĩndĩ augĩte mathukuru macio nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ nĩ ũndũ wa kwaga kĩgĩna kuma o mwaka mũthiru. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ taũni-inĩ ya Kĩambugi akĩhingũra irathi njerũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ. Nĩ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ũratarĩria. President William Ruto niwe ũranĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũnyihia bithi ya arutwo thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ. No kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ici no ciĩranĩro cia maheni kuona kwa ihinda iraya ministry ya gĩthomo ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca cia arutwo aya mathukuru-inĩ. Tunaona serikali wanarushiana mambo maneno. Mara wanasema school fees ya TVCs ati itakuwa over 100,000. Mara wanasema ni 67,000. Mimi nimeongea na principals katika TVCs katika nchi ya Kenya. Unfortunately, as Kenyans are katika nchi ya Kenya, serikali ikisema kitu, there is very low level of trust. Kwa sababu hata capitation ya last year katika TVCs zetu, serikali hawakutuma. Ndĩndĩ arauga handũ ha kwĩranĩra atĩ bithi nĩ nyihie, thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ciĩko. I want to tell those who are in government, school fees and capitation is not dispersed through the word of mouth. It is dispersed through sending money to our learning institutions. Schools are not run through words of mouth. Schools are run through money. Na nyinyi wizara ya elimu mtume pesa ama ni sisi tutakuja kusomea katika hizi TVETs. Oroho no amenereirie mawatho merũ marĩa rũhonge rwa NTSA rũkĩte namo kũrĩ arĩa magarara mawatho ma barabara marĩtuagĩrwo kiuga nĩ makũhinyĩrĩria Kenya na marongoreirie gũtongia andũ atanagweta. Ukienda kuruka bump waone hujaruka bump vile inafaa. At NTSA through ukora, through fraud called a PPP being perpetuated by the same people claiming ati wanasimamisha watu hapo kusema kamera ziwekwe. Their company ati 42 billion shillings. Na hii mambo yote inaitwa PPP. Kwanza hiyo ati wanajipea kadarasi ya 20 years. Wakenya tutakubali hayo? Is it even possible? Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria irathi njerũ na iria ciĩtanĩtio na president wa tene Mwai Kĩbakĩ na iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF thukuru
thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiharu TVC. This infrastructural growth has not only improved the way we look, our outlook, even the quality of training. Our area MP ni shujaa wa TVET. Nataka kumshukuru sisi kama wilaya ambayo imepewa the mandate of skilling the young people. He has been very assistive to our mandate. You are getting the right skills and the market is ready for you. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagati-inĩ nĩ akuĩte thutha wa kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩhikia ndemu-inĩ itũũra-inĩ rĩa Olelupe mwena wa Narok ya mũhuro. Mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu Didmas Ochola augĩte mũndũrũme ũcio maratwaranĩte na mũtumia wake hĩndĩ ĩrĩa areikirie maĩ-inĩ na arakua. Mwĩrĩ wake rĩu nĩ ũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Longisa mwena wa Bomet kũrĩa ũtanyĩtwo gũthũrimwo ũrĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũrathiĩ na mbere. One male adult, aged about 30 years, and who hails from Olerute village, was in company of his wife while he was weeding within a coffee farm, that all of a sudden he just told his wife jokingly that he could throw himself inside the dam. That was within the farm. So within a short time he did the same and threw himself inside the dam. His wife raised an alarm, and when the villagers came, the victim was already dead. The body was retrieved and taken to Longisa County Referral Mortuary awaiting post-mortem. So this gentleman, this is an adult with a sound mind, but we are investigating to know what really transpired that made him to throw himself into the dam. You know, these people sometimes they act under the influence of alcohol or maybe some drugs. Amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM yena mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũratata Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũratata Jesũ rwa Nina thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 277 hash. Mũrĩmi hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake nĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku kĩgiĩ kothi iria ũtũire wĩrirĩirie ĩgiĩ ũrigitani. Share website ya icmhs.co.ke kana ũhũre 0719223223. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Omena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira ne kahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Omena dawa jeru itago matrina PE. Ni odhibu ya kuraga tugunyu tuothe na matube matuo. Makeria mena tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira bebe shimerete neshinagalia leo. Omena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tushimanio hwaini tugishuashua.
makera Israeli makiamba kama kamusaye Daudi amenye teido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Jehovah mweli abata Nirehi kuitare neana Afilisti mwako inemaku Daudi ni awenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Shemania bali berazimu ahora hafilisti ajua Jehova na jagete Dosia kwa hili obere akwa Daudi ni amenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Mashokalege ambelile Ikoroko mavyoroke Omakolo marute korea Onyebeire mwekongoboine Daudi ni amenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Kongo mwenye waraoke Ujambare mwana waguye Kawaita ya Filisti Daudi ni amenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Samba wando makarao Nahinya wakatana Nahinya warawagaye Kodagagire masye togeria Daudi ni amenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Nyumba ya hinya jake modhirika Nikuthirwa ke marangira Makaono kia myoyo yao Daudi ni amenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara kuingai Daudi ni amenye feido Zipoto itana baradhi Onakana mote wa baraye Patani umara Batenya maini Oikuruka mekuruini Onakana utuka nyoweruni Haria hothe wathi No nginya uigwe mugambo wa Inoro FM Mwikari wa Nairobi na icigerera ciayo Uratunyita kugerera 98.9 FM
Muikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini niye njitagwo Moses Ngige faida tupu. Wikendi yukite ni gugakorwo na kihiri kia mbĩtĩka cia ligi ya matura cia FKF kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na kaunti-inĩ ya Laikipia, na kuria timu cigakorwo cigĩthakĩra na nĩa magakorwo magĩthaka nao. Tukorwo tukimenyithio ni Patrice Sembele. Mashindano ma mũbira ma FKF ligi ya Laikipia nimerĩgĩrĩrwo gũthakwo wikendi ĩno mũthenya wa Kiumia, na magakorwo mahana to kĩrabu kĩa Gĩthĩga yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa United Brothers thĩinĩ wa kĩharo kĩa Kinamba Jiji Primary. Kĩrabu kĩa Brights yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Credible thĩinĩ wa kĩharo kĩa Olmoran. Kĩrabu kĩa Olmaisol yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Main Switch thĩinĩ wa kĩharo kĩa GG Boys. Kĩrabu kĩa Kebel FC yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Young Rovers thĩinĩ wa kĩharo ya Kabel Primary. Kĩrabu kĩa LIH yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Kibagenge thĩinĩ wa kĩharo kĩa Jefi. Kĩrabu kĩa Geto yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Green Beret thĩinĩ wa kĩharo kĩa Dhama Primary. Kĩrabu kĩa Nachora yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Mutara thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kawajiko. Nakĩo kĩrabu kĩa Marewa yakorwo ĩcemania na kĩrabu kĩa Highlanders thĩinĩ wa kĩharo kĩa Marewa Primary. Kĩrabu nakĩo kĩa Boda Boda Nyahururu Express yakorwo ĩkĩthima na hinya na kĩrabu kĩa Highland thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyahururu Stadium. Ĩripotana Inoro mathako mũciĩ wa Nyahururu. Njĩta coaches Patrice Simbili. Kuma hau tumurike maumĩrĩra ma ligi ya gĩkombe kĩa matu manene kĩa UEFA Champions League, na kuria timu cia Ngeretha cithiĩte na mbere na kuonia kanyoni wa ng'ethe na gũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa round of 16 gũtirĩ timu ona ĩmwe ya Ngeretha yandĩkithĩtie ũhotani. Hwaĩ-waira kĩrabu gĩa Chelsea kĩronirio nyoni ĩna mũkamo thutha wa kũringwo na igũtha rĩa bao 5-2 nĩ kĩrabu gĩa Paris Saint-Germain arĩa nĩo ateteri a gĩkombe gĩkĩ. Kĩrabu kĩa Arsenal nakĩo kĩranyitwo draw ya gũbungana bao 1-1 nĩ kĩrabu kĩa Bayer Leverkusen. Bodo Glimt nayo ĩramakia Sporting Lisbon thutha wa Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini niye njitagwo Moses Ngige faida tupu. Mahenya ma ngari ma World Rally Championships WRC mwaka ũyũ marahũrwo cabi mũthenya wa ũmũthĩ. Rũcinĩ rũrũ matereba a ngari ici cia Safari Rally makĩgeria ngari ciao thĩinĩ wa ihenya rĩa thabarĩ ya kilomita 6 thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Naivasha Wildlife Sanctuary. Mbere ya mahenya maya mahũrĩtwo cabi nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki thaa 9 cia mĩaraho. Ngari ciothe iria ciranyita itemi thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere nĩ cihĩtũkĩte magerio mothe. Ũyũ arĩ Musa Locho, mũthũrimi mũnene wa ngari ici. Basically is to ensure that cars rally in a safe manner as prescribed by the regulations. Also to ensure that the drivers themselves and the safety equipment conforms to the regulations. Maitho mothe mekwerekerio harĩ ngari mũthemba wa Toyota Gazoo Racing ĩrĩa ndereba wake ahotanĩte mahenya maya kwa ihinda iraya. Juha Kankunen akiuga timu ĩno ndĩrĩ na pressure o yothe. Doesn't put any extra pressure. We just very much enjoy to be here, and we have always made a good success in Kenya, and it suits to our car, and everything is all right so far.
na riu tukorwo tukimurika mbitika cia UEFA Europa League kuria utuku wa umuthi cigukorwo cigitamburanwo thiini wa knockout ya round of 16. Kirabu kia Bologna gikinyita ugeni kirabu kia AS Roma, Lille nao mathake na kirabu kia Aston Villa, Panathinaikos nao makorwo makinyitana mashati na kirabu kia Real Betis, VfB Stuttgart manyite kirabu kia FC Porto ugeni, Celta Vigo nao makorwo magithaka na kirabu kia Lyon, Ferencvaros nao makorwo makihariria mbitika ino gukorwo magithaka na kirabu kia SC Braga, Genk makaithanie na Freiburg, guko nao Nottingham Forest mahinge na Midtjylland. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Mitufa wa mathako na Noro FM. Meniga otugithirikaga
Oyo tumetaga George Wadaro mutigaire no igwa korwo ni ndaina nyingiriaga igakinyanda ona yumiria unu magadingirumago no ru hau rero ruo wa mbere utumaga nyane riu ungibihevaga ogwo we nawe wi mundu meri no ukiuria mutumia kumuringithanagia na uria mwari nake na kairetu karia mwatiganire karia wenda akuikia no menya ringi ri mundu rumethi handu akaona muhiki mugatigana na tikuhitania ringi mawira manyu magatuma muranwo kana thimu yaku ikora ithe ndikwira ndire ndakura na ni ndetirwo hiki wa muhiki uria ndenda kuhikia ni baba wao ati igeterwo hiki wa muhiki uria ndenda kuhikia we muranirwo ha ora thimu yorire thimu yakwa kwa ondu oi ndokire atiriri ngithie wira wa gitinga Nyeri ndore turanwo na kogathimu gake tukiaragia ri no mundu ndio teneri ona mundu agithie kioro ndatigaga thimu nyumba kababe athiri agikaguithia kioro gake woi riu ndina kuria Nyeri na ndekerire Nyeri ta mieri 3 Nona ni migogo turakua na ndirahota guka ni undu wa mbura kuria kwina mbura ruo ni turatukaraara githaka nake ni atega thimu na ari mwari wa muhunjia ari wa muhunjia riu nona mieri 3 igithira riu ngioka riu ndibangite ni ngukigurira kairitu gakwa thimu ya tugendere na mawasiliano ndoka ninge ngihura mweri umwe itari ndathie kanitha yahinga mieri yo na mweri wa hinga wa gatano ri ngiona baba wao kaharia ndathondekagira thimu Uru kamundu muthenya gucio nino maria makiaragia ahunjia muthenya gucio ni kumenya kamundu muraithe witu ndari kura ndari gudikito kanitha kimura muhunjia ndire na uru mwathani agocwo na Ngai witu ni amenyereire na ndari kuria methera-ini tondu mwathani ni ugite andu aria matararuta wira maimo nginya irio ni jone gocete mwathani witu ni tondu ni andu arite na akahundura amina ni ona ndoka tondu turire kamundu ndona maitha ni akuhikuta rikuo uima nduka witiro hiki ndona maitha ni arahika wa maitha ni mwari ni uria ndenda kuhika na hii ndio pastor ni arite ruracio rwa mbere rwa thende na nio mwari ndoe basi niki urarugwo ngikorwo nginya kwao to ngira dikana te hiki nenda ura ndarama kanitha ni ndoekaine na ndarama ni kwamenyekaga hiki cio muhiki akuinirwo ekuinirwo kuinirwo ogwo niguo ndagwire kanitha yo ndathire kanitha ringi netagwo Emmanuel kanitha yetagwo mwena wake na ngobu ni nikio ndakwe atiriri ndungitwara kuringithanagia tari wa njaro atinginya waumire warugirwo irio ni mutumia waku mwira atiriri it's very bad ikone rise karingia ikiria icingia sama atia ati ngwe no korwo ni rise ikirite ati nginya ko umuguragira mutumia nguo ta iria ciekiragwo ni ucio ni wana nigetha mwena ke wonage cio tari we ni titi maundu mega tondu wa riri ona wonaga riri akaingi na kaingi nona muthuri wanahikania magatigana na mutumia wake wa mbere agiuka kuhikia mutumia ungi wake riri boja munene wa muthuri ucio korogwo wiriri kuhurithanagia mathabu ma mutumia uyu no ria wa mutigire kuruga ndaruga go ona no age kumukania no uko na mubehavire ri ni aramisi riri na ari korwo ci rugeto he mucamukiria wacamukagĩrio nĩ wambũi mũgũri atarahotana na rĩu nuona watinda gũtũgũraga comparison ũgĩtiga kũhikania angĩkorwo ũrenda mahanane tiganao angĩkorwo ũrenda kũringithania mahanane rĩ tiga wacana nayo nĩ ithaa rĩa kerĩ mũthikĩrĩria rĩa gũtherereka na nĩ thaa ithano rĩu ihĩtũkĩte ndagĩka 28 na tũthiĩte wega ta wega kũrĩa gwa 2299 ndĩrona nĩ matwandĩkĩire mũno makĩria magĩthiĩ na mbere gũtwĩra twĩ hamwe sana o mũndũ gĩbarũ-inĩ gĩake karia arokaga na he muini utuinagira gatwira menya kwaga ukana roka
haria uroka muthenya tondu hau noho maida maingi kwa maingi niho uroka uroka menya gugatira nyama cia korire wacumugunda wimena ni kiambiriria gia thina maniku anyina na ithe wa guthina au ndukuroka matuku maingi ukunyararĩrwo ihinda iraya mũrungu nĩinaga thĩna maũru ũkaũtuka torũgamĩte. Very nice. Very nice. Hau urokaga muthikiriria menya kwaga ndukanae gutira tondu noho rucio rwaku ruroka gukorwo rukiagirira muno makiria tugithiite wega sana noguo twagikiuga atiri tutikana riganirwo ni gukiroka tene ri kwa mundu gwitwo mugura wa kari nikuonera maundu mari kuo na riu thaici nikuri na indo cia matuko ma tene ciahetwo gitio muno na ni ciukite ciagirwo gitio. For example nikuri na indo cia koragwo riu tene ni ciakirirwo pio maundu kindu ta thuti no thuti Vili PC ino ya tunyamo PC batu iyo ni yakoragwo ona by the way ni twambetaga turi anini wona mundu wina thuti ukogwa yangu yangu tondu yarere by the way ngionire thuti maita mere wiki weri wina muthiire utari mugani urathie muno thuti gwena ona yagikoragwo nginya muthee athiete akona thuti ni ukaga gutwira hwaini nyamia mundu wina thuti auma na thuti nginya mami muthee athie ugo grupu akahe na ndacamania na mundu nyina ni mana thuti ngai muthuri ucio uma na thuti ihanaine kuma iguru nginya thi nginya twiciana ni twambetaga ni uko wana mundu wina thuti ukauga ni yaku kana mukaguthana wona mbere ukagutha ugatapu ndona mbere ngakugutha kindu kingi gikoragwo kihetwo gitio ni utambi kitambi nomenya kitambi kiari kindu kionereria tu kimwe giotonga na yari genuine kana kuhuna utonga wari genuine muthuri wothe angiagire utambi definitely no kinya ngiakorirwo na mbia no riu thaici urakora kihi kia 8 kina utambi kihi kia 8 kina utambi ibio igana one ukarigwa atiriri ino ni yaki ukinemenyo atananyua dawa na ni kuri ningi athuri meho marathie na kuriania riu ona riu naguo utambi ugakorwo riu ningi ni munyarare riu thaici nduri na na gitio kiria baheagwo na ni kuri na kindu kingi gietagwo kihara kihara nakio ni kia mukiari na gitio muno kihara tondu gitahunjia tani gutiari muhunjia tari na kihara muhunjia ni kana maguta maria maitagirio mama cinaga aya kiambagia haha nginya haha muhunjia koraga njuiri haha mwena na mwena pastor o wothe atene ndikane maguta kani atia ndwaririkana ndarika gabica kau makoragwo njuiri mwena uyu na uyu haha ni haibi na hatia ko nginya gacuiri kamwe guo haha henagia taki kihara kiu niki ni kiahetwo gitio pio tondu nakio gitiagaga either wina upako kana itonga bado ni ciagiaga ihara mundu wina mbia ciake riu thaici ugakora mundu o wothe na kihara riu akarindi forehead yake ni yaki iyo no kihara niyo nawe kiri kihara riu na ndi nakio riu giki ni giaki iyo ti forehead bado itaragwo ikihara ai ugikiuga uguo tugwikorwo na ihara turegenye riu tukikia mundu ta ndegenye kia ndegenye ri aje nginya muriwe ndegenye na kihi giake ihara ri ni ciaki ona riu kihara gikagirwo value yake kindu kingi gikakoragwo na value kiari na ni mbue nacio ni ciahetwo gitio kwanja ni kuoikaine mundu wina mbue no akurathime mundu wina mbue no atiri ndota no agutigira kinya kirumi mundu wina mbue mundu wina mbue icio nacio ni ciahetwo gitio wega no riu matuko maya urakora mundu ethiri kana gathiri ni kageire mbue haya thaici ona by the ni mbue ciakwa cia mbere ndageire ndi 7 tebu tegate ndi kuria ciacokire igithii kana wahurire ndai aca ndari nacio ti theru ndiona ndagithia kwenjokoragia he ni ki mundu ni cia ruru ni ruka mami nake ni agite 6 agite mami agite mbue 6 ngiuka ngioerera no ye kuri maundu ma ndiganiro ngiuka ngioerera gutire mundu ngi witu mbue gutire wacio ire tiga we riu ni ndari na mbue mbere ya baba
Hey Kamonde. Abatari na mbuĩ niĩ nĩ ndarĩ. Koguo nĩ ũngĩatiganĩire kĩrumi. Koguo no ũtiganĩre kĩrumi. Abanjĩtigĩrĩte. Tondũ mbuĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ciahetwo gĩtĩo niĩ nĩ ingĩamũtigĩire kĩrumi. Tigĩra baguo kĩrumi. Ũkũnana. Mbuĩ ciarĩ na wĩigĩrĩrĩki ũcio no mũrathime. Maitho nĩ ingĩrathimire baba. No barĩa no thakame yaku tu. Ti ati ni wona kwa wina mbuĩ ati ni ũkũruma mũndũ. Tĩri wambie kũtigĩra wa gũcokia rumi. No ndĩmũtigĩre ti ati ningĩ tĩtĩrĩkia ati ningĩ ati ũcio nĩ ũndũ ningĩ mũnene. Bundi nĩ atamanagia kiugo bara. Kamondo era gũtũrĩre we maũndũ maingĩ. Nĩguo mũgũre. Nĩguo gũtũraga. Nĩguo gũtũraga. Indo icio rĩ korwo Ngai no ateithie cicokie gĩtĩo gĩacio rĩ. Utambi mbuĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhara kĩndũ indo icio thuti nĩ thuti nĩ kira mũndũ tene nĩ wekĩra thuti ũgokĩrĩrio gĩtĩ ona wĩna mĩaka mĩnini thuti rĩu thaa ici ĩrekĩrwo nĩ mũndũ o wothe ona to kinya ũmĩgũre no ũheo nĩ ũkũrathimĩrwo no mũndũ nĩ ũkũheo thuti o ũguo thuti nĩ yagĩire raithi nginya 2,000 nĩ ũkuona thuti nĩ ũgũtumĩrwo rĩu rĩ nyamũ icio cigĩnina value yacio rĩu andũ othe makĩigana andũ makĩiganana rĩu kĩrumi no gĩtigwo nĩ mũndũ o kĩrumi no ihoro ũrĩa warĩ wa gwĩthũĩrwo mũkonyo thikũ ici kwa generation ĩrĩa ĩho rĩ ndĩratambũra ũhoro wa kĩrumi na by the way kĩho kĩrumi no wĩthũĩrwo mũkonyo na gĩkũnyite nĩ mamaguo nĩ tondũ rĩrĩ tondũ rĩrĩ wa mũgũra wa Karuiru gũtirĩ ũndũ ũkaga ũgakwehereria mũtugo-inĩ na nĩ kũrĩ maũndũ matatwaranaga atĩ tondũ rĩu nĩ gwatuĩka digital atĩ tondũ nĩ twakinya 2030 mamu anyu ndangĩgweta kiugo gĩkũnyite atĩ tondũ nĩ tũkinyire vision 2042 rĩ baba anyu ndangĩaria kiugo gĩkũnyite maũndũ macio matũraga ũrĩa marĩ warakaria mamu anyu ona kana wĩ Gen Z no arie kiugo na gĩkũnyite no rĩu generation ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrarĩtie rĩu angĩkorwo atĩ the power of the tongue angĩkorwo ndingĩgweta ngĩe mirioni ingĩ nkiriu ati urenda ati maundu maria moru manginyirire ndivanginye kwanza urokorwo ni worahiti ukamwira ati umenifanya hivyo hata kesho ni wewe ukerwo rucio no ke no wewe leo ni wewe kesho kutwa na mutondo na mutondo we bado no mwikire-ini wa maundu ma nduri maundu ma Ugikuyu na maundu ma icio irumi na ki mari okuo kĩati nĩ mathirĩte nĩ ũndũ wa gũcenjia kwa mahinda mari okuo no rĩu nĩ twaremirwo andũ aingĩ nĩ maremirwo gũtwarana na mũtugo tondũ na andũ arĩa rĩu twaria ũhoro rĩu wa mari gũtarĩ na wa kwĩhitha rĩ athuri arĩa marĩ kuo rĩ marĩ ama na kĩhoto arĩa manyitaga andũ moko rĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ arĩa makuonagia atĩ rĩu haha nĩho gacĩra rĩ meku nĩo rĩu marahira tũirĩtu ihu nĩo mararumana gũkũ kambĩ nĩo mararara mĩtaro athuri acio nĩo maratemania ciugo tũramona TikTok na no maraiya arata tũramona TikTok athuri acio arĩa maheanaga kĩrĩra rĩu nĩo maradansi na tũirĩtu tũnini nĩo marathiĩ na gũkũ magĩka maũndũ ma magigi rĩu rĩ nona arĩkwĩra rĩ atĩ ndũrĩ ũraruta mbũri kana arĩkwĩra rĩ na arĩa rĩu nao mararuta mbũri yatuĩkire mbeca ndĩrathĩnjwo rĩngĩ ti mbũri by the way athuri rĩu handũ ha gwĩtia na tikũhũra ndĩrahũra kĩrĩra na tikũhũra ndĩrahũra athuri wetio mbũri ũbatiĩ gũtwara ĩ mbũri kana ĩ mbia rĩu thikũ ici maretia mbũri ũkaigua rĩu mbũri nĩ 15,000 aca ngwĩciria ĩbatiĩ rĩrĩ ndimona ndingĩkĩmenya mũno tondũ kosa rĩu ndĩ mũhĩrĩga wa Sara na cia mbũri ikĩrutwo nĩ athuri na tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩaria kana tũkiuga ngwĩciria ĩbatiĩ gũkorwo ĩ mbũri ona niĩ tondũ mbũri ĩkĩrĩ ĩgaithiĩ gagĩitwo thakame nĩgetha ũkamũkĩrwo mwena ũyũ wa gũtuĩka mundurume nĩnũhegegetio kĩrĩa 15,000 ona no nyende kũmuoya ona to Ngai na njahĩrĩra kidogo nĩkĩona andũ aingĩ makiuga kaba ũkristiano angĩ makauga kaba Ũgĩkũyũ angĩ makauga rĩu me hau gatagatĩ-inĩ matikwenda gũikara ũkristiano-inĩ na matikwenda ũndũire wao angĩ mauga hatirĩ ũndũ mekwenda kũigua ona kwĩna angĩ ĩtagwo rĩ na gĩthũngũ ĩtagwo awakening kana nĩ awakened kana nĩ atĩ ũkũmĩgetia na Gĩkũyũ okĩru
one ni arahuku ti matire undu irine wao na matiraregana naguo muno na matine ukanitha-ini ukristiano-ini na kanitha matithiaga no ni moi ni kuri Ngai ndu iguru na thi na ni moi one agikuyu koguo ni moi hena undu ugikuyu ukaga uramateithia no nyumba cia ihoero o matiwe guthie na matithia magongona-ini ma gikuyu he maundu maingi fulani wa fulani matigwika tondu ni mekurigwo undu ucio umateithĩtie ku kana uramateithia gukinya hau twa where are you between those people we have mentioned? Where are you? What is your studying? What is your murugamo waku ana ina ko yetha ndiretha ndimo aya ndege ndimo kwigira ndimo Cristiano no ndirakigeria ugo gwicaria ingiketha ndigire ri ndigwe ni wawita gwika atia kwigira na awike ni nayo wamita gukira ingikegira ugo ndikore ndi njukirine obie hukunura thuri ndukagire mundo ni nginya tuire tune turakunura thiku ici tukambia gutua thuri macio ni ate are mutingo wa ng'ombe gwikaga umae ate niko gutheria na kuna muthuri aikarira njomo gathiurukago ne kairĩtu agikagwo akimaki motagwo maguta na menya yugo nayo kanitha nerehura tondu ndionire ungi nake no akathuri atumia maguta maguru oro ri turonete guku nenda-ini nyamu ici cietagwo noodles we muka wa mundu tiganai nake Usione wajeri nyakura kuita moko ndare gwaku nagufara wega kindirono anasingu anagukoro yagikara na maburuki ero metine ake nyumba na ndwe nduthi ona ndapirora wege no ndi hana nduthi kindu itendaga no itherũ na muka wa mundu soka tondu niguo moriaga mundu uthie no tukuona kaba gukira njĩra-inĩ wamucoka tondu niguo moriaga mundu mũiki tene tene ndikarara rĩngĩ Mr. Mugambi your fancy deutawara bypass itwa ikinyata kũrĩ cindarĩ ndũgũ na yuni aikaraga gĩthũra ikũrĩa Spotify rĩmwe na rĩmwe nĩndamũrĩhagĩra nyũmba rĩrĩa getwarwo ni na rĩmwe mbeca cikaga akacunangwo na mbeca ngarĩha nyũmba kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ ũthiĩ no tukuona kaba gũkĩra njĩra-inĩ wamucoka tondu niguo moriaga mundu wamũiki tene tene ndikarara rĩngĩ ũkĩonana nĩahurũkagĩte gĩthũrai warora tũmaica twake nyũmba twarĩo twega iria rĩna sponsor ya mũigaga wega kuma kahawa KDF mũbaruya no nĩatũmĩtwo mĩconi mwena wa Isiolo kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ ũthiĩ no tukuona kaba gũkĩra njĩra-inĩ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ wamũiki tene tene ndikarara rĩngĩ Andire furaidi na wake kama kawaida Kitugira kagukongerea na ngigwa wega Urukite na kanyaga nari mutingo Wena yunya chikarire tukiona katuni Nigwa mupatia safi murango kumananja Kindu itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkuũ kiugo mũka wa mũndũ wamũcoka tondũ nĩguo morĩaga mũndũ
mucoka tondu niguo moriaga mundu wamuhiki tene tene ni karara ringi oni wa waiyenya akidagaga michi ngai akihingura roko na safi kumananja warora masuku yuria neta cia gucongo kĩriũkĩra yuria kĩmũgũtha kĩringĩka gĩkĩkũgũtha kĩrũma ũringĩhwananda nageragia kũingĩra ndĩnyite mũtũngĩndo gĩkĩitenaga na itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkũkiugo mũka wa mũndũ wamucoka tondũ nĩguo moriaga mũndũ ũkĩno tukuona kaba gũkĩre njĩra-inĩ wamucoka tondũ nĩguo moriaga mũndũ wamuhiki tene tene nĩ karara rĩngĩ kana mũraika wako kana kũgĩrũku aũthire arota yake tũgĩgũkuarĩ gĩtarũranga kĩnyathana mbica yakwa harĩa ndoneire kamwe kagĩrũga kiuma nja ndathire Kenyatta magũrũ ũithenui narinya gacio tukũniana mũgũrũki gĩkĩitekaga na itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkũkiugo mũka wa mũndũ wamucoka tondũ nĩguo moriaga mũndũ ũkĩno tukuona kaba gũkĩra njĩra-inĩ wamucoka tondũ nĩguo moriaga mũndũ tene kwa mũhiki nĩ karara rĩngĩ Nimia ũtũgũrĩkaga ona twĩkĩra bung'ang'a wa njeri-inĩ mũira ingĩgũkũtha ngananyue na mũka wa mũndũ koguo nyamũra tiga kũnjĩra ndare gũkũ ũkĩna tumona kaba gũkĩra njĩra-inĩ ingĩra gũkona nĩ kabango ka rũciũ gĩkĩitekaga na itherũ na mũka wa mũndũ na nahonoka gĩkũkiugo mũka wa mũndũ wamucoka tondũ nĩguo moriaga mũndũ endete na mũhiki nĩ karara rĩngĩ ona Kim kana Sasha Ramakwa Jumapili kwambukira mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega na na wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yukiangeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mũndũi wa mbarĩ ya Mbu studio cia Inooro FM tũna mũthuri Tirungo Makungu wa Ngũgĩ gĩkũ oi kwerwo atĩa mũthuri ũrayo na ndakĩna ũru to kĩrangira bũrũri nĩguo ona kwa hiwa ĩndi rĩu rĩ mũtumia wĩ haha rĩ aroiga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ weragwo atĩ mũndũ arĩe mũringa wa nyina wathira akue nĩ kuga atĩa mũthuri ũmwe to Mwangi wa Kĩmonye wa Kĩmonge na Mwangi wa Mũtui na mũthogu wa Kamau akũrĩa Mwangi ũcio wa kũrĩa kwa James kana patron kwamba sabiki kũrĩa Gĩtũgũ atĩra ngũithia mũno nĩ wega nĩ ndageithĩka ona mũndũ wĩtwo mwarimũ rĩ gĩthĩnji na butarĩ rĩ ngwĩciria nĩekũgeithĩkĩra tondũ nĩ wa mwena ũcio ũka rĩu rĩ ndakorwo ndoka no rĩrĩa wacoka kĩrĩnjaga-rĩ tiguo wacoka wora ngĩtakorwo mũnogĩra wake tona kĩnya gĩa kĩrĩa kĩa maĩ ugĩte atĩrĩrĩ rĩũ njakaga gwĩte ũhoro wa uge o wĩragwo atĩrĩrĩ
mũrĩnga wa nyũkwa ũkũrĩa mũrĩnga wa nyũkwa wathira akwe wathira akwe yes wathiaga atĩrĩrĩ mũthuri agaya magai ndagayaga na ihu agayaga naka rĩu akakemaraga araithĩ mbere yake na wendo nĩrakinyĩrwo kũigua ta wero wa mũkaga ũramwete akĩgayaga arĩ ona maũ nĩgetha atumia mũndũ aramate gwake mũndũ akahande mũhĩa wahande mwere wahande mũkombi kũngĩ mũndũ arĩa kũgetha kwao kũringana na thanju cia mũthĩ ũrĩa ihana rĩu agaya nĩagayaga nginya mahiũ na akagaya nginya indo ciake agaya akĩra anake atĩrĩrĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu mũtumia nĩ wethagĩra ihĩĩ ciake wakona wĩikaro nyũkwa nĩwe ũtũmĩte mũgaĩrwo no wathire kũtĩga nĩ nyũkwa gũtingĩrĩ kĩndũ nĩkĩo atumia matũraga matĩĩtwo nĩ ciana tondũ magai marĩa me mũciĩ magayagwo nĩ tondũ wa kĩ wa mũtumia no nyitagĩra ciana ng'ũrũ nĩkĩo na mũtumia angĩũra kũikia ũngĩ iria ciatigwo nĩ ciagagaga hihi no agĩkuire no tondũ ikorwo angĩkorwo nĩ kũũra nĩ nyakaga wora nĩ yana thĩna tondũ rĩu ciana icio nĩ ciagagaga ĩndĩ wai wao no monaga warĩria atĩrĩrĩ rĩu mũndũ mũthee agaya-rĩ agĩtigagia ka mũirĩtu ũngĩcoka akĩrĩrĩre hau akĩmwĩra we no wake harĩa na ihĩĩ ciaku na kana no ikarage harĩa hau atigia-rĩ eraga ihĩĩ ciake mbere ya thuri arika rĩake atĩrĩrĩ rĩu niĩ nĩndeka atĩa nĩndarĩkia ndatigio kĩrathimo kĩrĩa ngamũhe ngĩthiĩ no ndaigua ũũ mũndũ arĩa mũrĩnga wa nyina rĩu wathira akue ũguo mũndũ atĩarĩ ndahe nyina na arĩa ndarangĩrĩra nyina rĩu ndũrĩkaga mũndũ ĩkĩnandĩra nyina ũmene hayo mwande na wathire kĩgetha akue ole ũũ ũcio nĩ mũthuri tigũkũra kũgua ngũgĩ nĩwe twĩnake gũkwa Inooro FM nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamũica mũno kĩrĩ manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ tene bũrũri wa ndũirũ hĩndĩ ĩrĩa ũthiku wa thamakagĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe metigĩrĩte Ngai rĩrĩa rũĩ rũtathamĩte mũkaro hĩndĩ ĩrĩa gũtaciarĩtĩire mathau hĩndĩ ĩrĩa andũ matĩrĩine na marũngo mwanake ndangĩacokeirie mũthuri gĩtikĩacokeirie mwanake nĩtwarire tũkĩũrĩra ngurunga-inĩ cia tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũgai mwene nyaga tũcokerie mũgonitu mwene nyaga tũcokerie mũgonitu maitũ irimũga mang'eni nĩ njũru nĩciacĩrigũrire warĩ mũirire mũciari na mũciaro makĩigana naĩ thagu mũgiro na kĩrumi kĩhũthio iri na gĩthamo cikĩiganania ndũrũ ũthiku na ũtheri kĩũmbũka ta ndogo ona mathakarĩtio nĩ nguo nĩcionje cia mĩtugo irathiĩ na njĩra nĩtwarire tũkĩũrĩra ngurunga-inĩ cia tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũgai mwene nyaga tũcokerie mũgonitu ũgai mwene nyaga tũcokerie mũgonitu tene moigaga atĩ gũciara ti kũmĩa kwarĩ
twana tumaciari merire ona ũrĩa waciara wakaugĩrwo ngenie araugithithe na nyina mũthenya akamateka nginya mbĩrĩra-inĩ nake akĩrumi akĩmũikia moko nĩndimwe kamũrĩa na mĩena yothe arehagwo akaregwo nginyanĩirio nĩtwarire tũkĩũrĩra tũrũga-inĩ cio tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwenenyaga tũcokerio magonitu ũthai mwenenyaga tũcokerio magonitu maitũkĩrĩra kĩohũri magũranie gĩkĩrirwo nduma-nĩ mbarĩ yaku makĩgwete cia mwatĩ na rikaĩ marũaga igũrũ matugaga icindwe nacio ndwari kamarĩa na njiarwa ciao nĩ tondũ nĩ makĩregire gũtwara indo kũrĩa thoni mĩrimũ ĩthire mũtugo werirwo ndũgapagwo rũĩ nĩtwarire tũkĩũrĩra kũrũga-inĩ cia tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwenenyaga tũcokerie magonitu ũthai mwenenyaga tũcokerie magonitu maithe maitũ matene no mahoya Ngai na metaga Ngai arĩ na gĩtũmi gũthiku na theru amatongoragia na nĩ moya Ngai ndanyũrũragio mahoyaga mbura macoya mearu macoya makĩhumbĩra makĩinũka samido ndatemana kanua tiro-inĩ amaitho nĩ werirwo tiwa rũthiomi nĩtwarire tũkĩũrĩra ngurungo-inĩ cio tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwenenyaga tũcokerio magonitu ũthai mwenenyaga tũcokerio magonitu mũigai wa Njoroge komanĩtwo nĩcio cirigũrire warĩ mũhirige mũciari na mũciaro makĩigana naĩ thau mũgiro na kĩrumi kĩhũthio ini na gĩthomo cikĩiganania andũ ũthingu na ũtheru ikĩũmbũka ta ndogo ona mathakarĩtio nĩ nguo nĩ cionje cia mĩtugo irathiĩ na njĩra nĩtwarire tũkĩũrĩra turunga-inĩ cio tunyani tũkinyaga rĩmwe mbere tũgacoka merĩ thutha ũthai mwenenyaga tũcokerie magonitu ũthai mwenenyaga tũcokerie magonitu ũthai etagwo Samido mena mũndũ gwĩtwo Mũigai Njoroge rwĩmbo rwega rwĩtagwo mwago witũ ũcio nĩ mwago witũ na rwatwarana wega tondũ mũthenya wa TBT kana Thursday nĩ wa tarĩki 12 mweri wa 2026 makĩgeria gũtũririkania maũndũ mamwe marĩa twatiganĩirie macio nĩ twatiganĩirie marĩa magĩkagwo nĩ amababa na aguka aitũ marĩa atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũndũire o mũndũ nĩ arĩ mũtugo wakwa
ona Jesu Kristo ri nyari mutugo wa kwao na nikio kinyia thiko ya kanana ni aruire niguo kurua gutiare Biblia-ini kwari mutugo-ini wa gutiare Ukristiano-ini kwari mutugo wa Ayahudi na nikio aruire na nigo ataranagwo ni gwathia gwikwo census kwari mutugo na nikio mathia Jerusalem gutarwo niguo maundu macio mothe ni tondu aumite kuri ithe ri aciarirwo ruriri-ini ru no ngatigire niguo ndatigire maundu na mikire ya maundu makwao ningi ungi angikorwo ni kuringana ni angikorwo ni mafi atere utuga riu ni twahonoka riu utigane na kirira gia kwanyu na maundu maria makwanyu mekagwo ona guthie haria tuthiaga weta mundu rume ndugibatie guthie ndo thakame ya Jesu ni agukura we ni kuga ibuku kuria tene ri ibuku ria Bible ria Old Testament ri ngigwa Ibrahim ni maritwo na ruciaro rwake no nginya magae tacikinya riu kingire horo wa kuracia unjia aracagia niki nene twakorirwo ni thakame ya gaturume uracagia niki ungiracia niki tondu ni unduire waku wita mundu mugikuyu na kugwa ni hari ria murenda tutige no ria mutarenda tutige haya riu tukiuga atiriri haya riu ni gukiri na riri ni gukinya handu gikuri ni gukerwo atiriri ni ndacitie hagakinya riu hangurenga kiande ni hena ngurario ngurario ni kuria ngani mburia ngenge ritagwo igathii gaitwo thakame gikuri-ini ugatuika riu ni wa maundu ma mucii riu ni wa gitwarithia wega makwa na mwena wa mutumia hau muhunjia gukihura niki na ni aracirie kahunjia mahuraga hau gukiria hunjia maugaga riu ri andu ni mahonoka matigane na maundu macio riu piu ku ni makurwo na muhunjia ucio we ni agurite mutumia wake baitha ni kuri muhunjia wekete iki wa Ugikuyu igwa no arenda ng'ondu cio renjira ekaga wiki wa kanitha agacoka akaweka ringi ki Ugikuyu igwa yikwao no acokere ng'ondu etio njohi atwaraga njohi mwatina agatwara mucirika thii kwaracia kamwira okomatikoinywa soda no tugukorwo tuhana uguo niki riu gatira karia urathi tiko urenda kiria ng'ondu iria uratwarithia cikorwo cikigerera my take on this ni ngwenda ngiuga uguo ni nguga atiriri kuhonoka ri utibati gutuma utige maundu maria kwanyu gwikagwo as long as tiurogi wi kwanyu ri ni rungi kiuga turumirire kwanyu tondu kwari kwarogi nawe oroge yetiguo riu ndungikiuga atiriu ati tondu kwanyu ni gwakoragwo na maundu moru wikage ati mutugo wa kawaida ri ndungigutigithukania na Ngai waku niguo na Jesu ni ekire mitugo yakwa yothe ria yekagwo kuringana ni that is my take na gutikire undu agikorirwo kiagarara afuatire mothe we ndurandirikania atiriri ni turire ndagika cia anti kidogo atiriri twendeka iguru ya mbere ya anti tondu tugicunge muhera ama namna gani ni thaa thita muthikiriria Noro ne inoro uhige Shesheni ya ondoire wito Ona muroka irete inoro noyo era shinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Kuri na gicanjama itura-ini ria Gaithegi, Nguna, Gatundu ya Rugongo, kaunti-ini ya Kiambu thutha wa muthuri umwe gukorwo oragitwo na njira ya magigi. Aruti ake a wira nio ekwirwo anene njuragano-ini ino kuona ni marikitie gwithara na ni giko kimakitie aikari muno makiuga Francis Bugua arakoretwo endia ng'ombe niguo athondekithie mutumia wake uri ukoretwo ari murwaru. Ekere tunyitanire na mwandiki witu mwena wa Gatundu Weru wa Mwangi uria wikinyitie itura-ini riu na nigetha tumenyithie makiria
ici cia kĩeha Werũ. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'ana uranyamukira kuma itura-ini ria Gaithigi Gatundo ya Rugongo na guku kuiyure kieha itura riri thutha wa muthuri umwe gukorwo orageirwo gwake na aikari makiuga ati marekuwa ngero ino ya njuragano ino muthuri uyu akoretwo agitungio itafanirio ni aruti akia wira na handina amwe a aikari a itura riri aria makorirwo magikinyia thiini wa mucio gwitikambu na nigwenda twaranirie nayo ukianjiriria na ritwa riake utwire atiriri ukianjiriria na ritwa riake utwire kana giko giki ni kimumakiti muri aikari itura riri ria Gaithigi. Hamaritwa njitagwo Njoroge wa Muthoni na niwe vice chairman Gatundo North kiama na moderator na wa CMA thiini wa Gatundo North. Ndagweta ituro icio ni gukorwo muthuri uyu gwitwo Kagotho wa Munyambo ni akoretwo mwandiki mukaru Gatundo North kiama na akorwo murumiriri wa kanitha wa Kathoreki kiama gia CMA Catholic Men Association na turi amakumu muno twita ikari itura ni gukira muthenya wa muthi twatogwo ni kimako atukoretwo oragitwo na kwaragirwo guku gwake mucii twakiuria thirikari ngihota gututhuthuria giko giki na aria othe makoretwo makiruta wira uyu matuikia guikio ngono na gukinywo bao-ini nigetha kihoto kia mutumia na ciana cia muthuri uyu na kihoto giake mundu kiumbe gituike gia kuoneka twakiuria ona mutongoria witu niwe MP witu oria athina mbere gutuhera utungata matura-ini aturehere uhoro wigie andu aguthuthuria nigetha maundu ta maya marekika magathuthurio na ihenya na tukona kihoto gitu na ihenya o tore kwahotekeka. Okay. Reke ngurungiaria na mutumia ungi maitu anjiriria na kwigweta ritwa riaku utwire atiriri muthuri uyu muramwira atia guku itura-ini na kuratuika arari na aruti akia wira kwa hinda riri aruti acio a wira ni muwi kuria mari hamaritwa makwa njitagwo Jane Fajeri wa muthuri witwo Moses Muiruri wa Munyambo nie hakwa no haha itura mukiro uyu wa bara na muthuri uyu ti muthuri urari muthuri muru ni muthuri urendete nginya mutumia yake tondu mutumia yake akoretwo emurwaru agakoma thibitari na ni arakoretwo endia ng'ombe ngwiciria araimire ng'ombe icio ni tondu turaciriria andu a wira nganio maramwikire giko giki ni tondu matire guku ona iria riumagiria thaa 11 ritinaimerio tondu ng'ombe ndina kamu riu tugakihoya thirikari ituteithiririe ni tondu ithu tutire tuona giko ta giki nigetha ciana ciake na mutumia wake mone kihoto. Ni ngatho Fidelis uguo niguo maundu makihana kuma guku itura ria Gaithigi Gatundo ya Rugongo na ni ndu tugukorwo tugithie na mbere na kurumanira nayo nigetha tukimenyithie muthikiriria wa ceceni hakuhi na Inooro FM uria makinya maria borithi magukorwo magitacukia mauthuthuria kumanagia na ndagika ino kuma Gatundo ya Rugongo handu-ini ha ceceni hakuhi na Inooro FM ni njitagwo Werũ wa Mwangi. Ni ngatho Werũ hatariki nganja ni ndeto cia kieha muno makiria. Tukihunduka guku mucii wa Nairobi ni ati thirikari ya kaunti ya Nairobi yugite no iguthii na mbere na mihango ya gutheria njui iria ituikanirie kaunti-ini ino. Afitha munene wa ruhonge rwa mitaratara na kubanga tauni thirikari-ini ya Nairobi Patrick Analo augite maratanya gutigirira njui ciothe ni ciathera na ningi kweheria andu aria makite hakuhi nacio. Augite o ni umwe wa mibango ya thirikari kunyihia mogwati ta maria makoretwo makigumira andu aria maikaraga kwina njui riria mbura yaura. Miario yake ukite riria ikaria matura ma Dagoretti, Kangemi na Westlands aria migunda yao ihakuhi na njui makoretwo magiteta kweherio mita 60 kuma haria njui iri. On behalf of County Government of Nairobi to underscore our full commitment and participation on this very important program in the city of Nairobi. As you all know, one of the greatest gifts that you have within this city are the rivers of the city of Nairobi, led by Nairobi River. Many cities are not lucky, like the city of Nairobi, to have a river traversing through the various sections of the city, as we do have in Nairobi. So the county government of Nairobi is very much committed, and with the support we are receiving from the national government to reclaim not only Nairobi River, but we also have the Ngong River, we have the Kericho Kubwa River, we have the Kericho Ndogo River, and many other streams within the city of Nairobi. Methaito ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi
mamukire na njire gwithirana wega wona cihanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Kwamũkĩra rũgambi ikara nani rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Hapa Shabiki.com lugha ni big wins na kuomoka. Put multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comic Crush au Aviator na celebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki in Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCB license number PGA 0001082. Mwenye mwiko ndio mpishi. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa haina maana ya kushika mwiko kama hautapika sembe we mwenyewe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Ukurĩte na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inũkania cioka itingĩwonania. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩraga nĩ Inoro. Tũngĩgũkora kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkoretwo mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aineke oti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire na gakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Nĩnĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ
mundu kana ndukamugiria ugekurathime Nageria maundu maingi na gutirio nomwe uri wagirira ukajia kwimena nikiona kweagira basa nogate mwihoko ihinda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndukamugiria ugekurathime Nirena kuingira Taririkana Ayubu uria thendekete na narathimiro ihinda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndukamugiria ugekurathime Tabakwioka Ngai kumwetagirira ona thina waingia aria mamwiokaga na makamwetagirira na maconoraga ihinda ria kinya Ngai ndagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndukamugiria ugekurathime Matorithia tarandere Ngai witũ akuhete ona kwaritua nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩo mawĩra-inĩ mao ihinda ria kinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũgekũrathime na nĩaigagia ciĩranĩro iria eranĩire onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩa kinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũgekũrathime Nenda itora rĩanyu ĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makumena wena wakune ihinda rĩa kinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria ũgekũrathime Huyu anaitwa Elizamira. Ramurikana mutungatiri. Muthurio nĩ ndĩmũĩ. Rwĩmbo rwake rwega rwĩtagwo ihinda rĩa kinya tugire TBT. Gũthiĩ na mbere kũririkanania marĩa twaiguaga matukũ macio kana rĩrĩa twakorwo tũgĩthikĩrĩria mahinda macio. Arĩ tabarĩra-inĩ ya gũtherereka ithaa rĩa mũico nĩ rĩa gatatũ. Thaa thita ĩhetũkĩte ndagĩka 17 peke yake. Mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Notana Inooro FM. Na niĩ rĩu haha ndigĩũkire gũikarĩra kidogo kĩtĩ nĩũrakĩmenya madam of you aihũraga hoti rĩu kidogo akaruirwo wewe no tuikarane hapo ngeno kidogo hapo therereke hau no hau ithe no tũtherereke nawe hau njagokeire
na angĩũka mũtiaga gũikara gĩthege no tũiganĩre nginya na Wagoco na Kristini nĩ andũ aingĩ mũno na Muthoni Wanjito anaga no one no agũ Ngai nĩ mwega tũiganĩire ho nĩ ũndũ wa thaa ciake we mwenye yes Kenya bende macokie kũrĩa kwa rĩrĩ kwa Citizen Duka nigetha maikare mebangĩte wega nĩ mamenye Citizen Duka nĩ ĩramarehera indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo cia kwĩhokeka na cia iria irendio gwa thogora mũbacĩrĩre na ũgabacĩra mũhuko wa mũndũ nĩguo mũndũ arabatara gwĩtia kĩrĩa arabatara kũgerera WhatsApp number rĩu thikũ ici maũndũ nĩ mahũthire nĩguo ũrabatara gũthiĩ kwara raini ũrabatara gũkorwo atĩ ũgĩthiĩ gũcaria indo arĩ we nĩguo WhatsApp number ĩno ya 0710 487 nĩ ũrareherwo indo iria ciothe ũngĩonda ũrabatara gũkorwo wĩkĩte shopping wandĩkĩte shopping list ũgatũma kwĩ namba ĩno ya WhatsApp number ya WhatsApp ũkareherwo indo nginya hau haku mũrango-inĩ nĩguo tondũ Citizen Duka is your home of discount kabisa na nĩ ũndũ rĩu arĩa mendete gũcietha na mĩena ĩtiganĩte makĩria aya maithĩragia cia mĩbira arĩa matacithĩragia ta kamũndũ ndagĩtarĩ wa kũrĩa kuma mwena wa Lanet na mũndũ ta kamũndũ ũtaramenya Chelsea nĩ agweterwo akagua kwĩna athaki maretwa ngao ona tũtirĩ tũramenya nginya mathaka kĩrabu kĩrĩkũ acio kana nĩ ndagĩtarĩ cia ng'ombe tũtirĩ tũramenya bata meho niĩ nĩ njui eho no kanua gũtirĩ namba ũrore kũrĩa wa 2289 andũ nĩ moĩka spring quarter rĩu ndĩ andũ manyuke kũrĩa gwa cheza ĩno nĩ star 770 hash ĩno nĩ system ya AI ũrahihinya tuga kwa predictions ciaku irĩ cia quick bet kana irĩ cia single bet kana multi bet ũkorwo ũkĩigĩrĩra kuo nĩgetha kũnengererie moimĩrĩra kana prediction njega na bacĩrĩre na cia analyze kana ihũranĩtio ũguo nĩ AI yakũhe moimĩrĩra mega kũringana na imajika cia mbeca iria we ũrabatara gũkorwo ũkĩmatha ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩna mbetika nyingĩ igũthakwo kũrĩ taũni cia Rũraya makĩhĩtũkĩra Europa League ũtukũ wa ũmũthĩ na ingĩ cigũthakwo mabũrũri-inĩ mangĩ kũrĩa Portugal kũrĩa Spain na mabũrũri mangĩ matiganĩte ngucanio gũkorwo cirĩ ho rĩu nĩ wĩigĩrĩrĩku waku we mwethi wa ciringi ya ziada tuga haha nĩ kũmatha extra money tondũ rĩu gwĩkĩra gwĩbanga-rĩ nĩ ũgũgĩbangwo arĩa matindaga makiuga wakarũirwo njikĩria ũrĩa cigwĩbanga na ũtukũ ũyũ we hihinya star 770 hash ikunengere predictions ciaku gĩkondora ithĩria tani ciũke cibangĩtwo nĩ AI 770 hash yes kũmũrega gũbanga mĩthako ta ĩrĩa twakorwo nayo nĩkĩ tene nĩkĩo tũrabangĩrwo nĩ AI icio cia gũbanga mĩthako nĩ tũgũka na angĩkorwo ndwĩtũkĩtie mĩaka 18 we ujue ni mtoto wa mama yako ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthaka mũthako ũyũ wĩigithio kana wĩigĩrĩrĩki ũyũ no ũthithia wacio thici cia tũmari no gũkuĩre meciria koguo no nginya ũkorwo ũgĩutha no ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki mũnene sana gĩothi gĩkĩ nĩ gĩterebe na gĩgathuthurio wega nĩ BSCLB license number ya BK 0000856 we matha mbeca nĩgetha rũciũ ndakwĩra nunua chai ũkahota gũkorwo ũkĩgũra cai na ti wa ciringi 20 ũkagũra cai mwega ũretĩka cai ithako rĩa twathakaga ithuĩ mũgũre-rĩ ithuĩ twathakaga mĩthako ta ya gũthiĩ wĩikonia thĩiniĩ itagwo sack what nĩ mathaka nginya thaa ici ciana ciakĩrĩa nĩ gũkua itumbĩ na gĩciko yes waigua aciari nĩ metwaga anga parent day anga kid day anga education ndũria anti na nĩ mathiaga rĩmwe magakorwo nĩ maingĩrĩte makonia magĩthaka na ari ao yes na tũtumbĩ marũmĩte ũguo na gaciko nyonaga games icio ta itũragwo kuo nĩ ithakagwo no rĩu itigĩthakagwo gĩkĩro gĩa professional no cia no gwĩkenia ithuĩ twathiaga ũkarũma gĩciko ũkaigĩrĩrwo itumbĩ ũgathiĩ nginya ngũri ĩrĩa ĩngĩ ũgathiũrũrũka ũgoka rĩrĩa kwarĩta gwĩtĩrĩrio nĩ wahotana no ũrathiĩ ihenya akana ũthiĩte na magũrũ ũrĩbacĩrĩire itumbĩ rĩrĩa rĩngĩ ũgekĩra ikonia ũgathiũrũga ikonia thĩiniĩ ũgathiĩ nginya mwena ũrĩa rĩu matingĩ matua rĩu makorwo nĩ international mathako mau mathakagwo nĩ athuri na atumia rĩu no ministry no ĩgĩikarire thĩ kiuge tondũ no na mathako maingĩ tũthakaga ithuĩ makoragwo marĩa tũgucagia kuma na kũrĩa Rũraya kũrehe gũkũ ithuĩ ndigwĩcire he ithako ithako tũrutĩte gũkũ kana ithako rĩo tũigagwo kĩharo andũ arĩa rĩ mũrenda makũrĩa ndĩmonaga mũno West Africa
Wewe unaona nyamu cia TikTok cia do West Africa makingangana kuria nyamu mariaga ici mariaga cia kiria ndio ko mugate kaigiro mugate hau migate tairi na soda iyo no twambiririe gukwa no kayo ndagika ithano ukorwo ninite tungĩambĩrĩria gũkwara meciri twambe tutindikane maceceni gwa gĩceceni ogotwana ikombe mutithie murengeria ate mugete tũratinda na atĩ kuria gũkũ gũtakĩrĩ mũndũ by the way ũngĩtũraga woya gĩkombe kuma Citizen gũkũ gwakĩte nginya mũrembe gũtĩra mũrembe ai we nĩ kũrĩ cure na umenye riu nĩ mwena ũrĩa batarĩ kĩrĩ mangĩhota nĩ mũrenda mangĩenda mekũhota tondũ rĩu nĩũremaga irio iria ciothe ciũmbĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa nemetwo piũ piũ kũrĩa nĩ mũrenda nĩ ũndũ wa ũguo kũgucũka ũcio no guo tu ici ingĩ ciothe atĩ kĩndũ niĩ gĩthũkagĩra niĩ ndirĩ thĩna nginya okũra ĩno ĩrĩagwo bado ĩreko nĩ ĩrĩagwo nĩ athuri ĩni okũra ĩni maũndũ magoka wega nice igua wakarĩte akiuga nĩ ahũthagĩra kĩrĩa maita maingĩ kwa maingĩ nĩ njugaga okora nĩ ya kũnyuo nĩ ĩrĩagwo nĩ atumia nĩ ĩrĩagwo nĩ nyeni kana ĩkĩ ĩthubu okra nĩ ĩrĩagwo na nĩ ũkaga wega mũno nĩ indigenous food nĩ irio iria cia tene ciongagĩrĩra kĩ harĩ mũthuri no maũndũ maingĩ meiguĩre kwĩigua kũrurumũkia mwĩrĩ kũrurumũkia mwĩrĩ mũndũ akaigua wega nĩ wagĩrĩire nĩ mũndũ gwĩtwo buda wa maĩ kũrĩa mwena wa Elbagon mũndũ wagĩithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Olivia Kefas aragire mwena ũrĩa wa Thika na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Areto Njenga nĩ ũkũnjĩrĩte kwete ciake mũtambo-inĩ mũthuri ti Koigi wa Nduhũ na mũndũ gwĩtwo Baba Jao na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Lilian Basha mwena ũrĩa wa Zimmerman akondani mũndũ na nĩ wagĩithio nĩ Reverend Mary Lincoln nĩ ndagĩthĩka mũno Reverend onake nĩ ithuĩ athikĩrĩirie nimesalimika sana mũtungatĩri Romantic Robert Karuhio nĩ wa kũrĩa mwena wa Narumoru Capital City mwena wa Kieni East gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ onake mũtambo-inĩ Chege wa Turaga kũrĩa mwena wa Olkarau agĩthĩrio matereva na makondakta othe a ngari cia Turaga na mũndũ gwĩtwo Steve Chuman nĩ arenda gũcogotha andũ a Manchester na rĩu ti hota cia Manchester gĩthaa gĩkĩ twĩ mawĩra-inĩ mangĩ matiganĩte Esther Gakuru Kagoco Queen arwa Kagoco kũrĩa mwena wa Karatina onake akĩrĩ mũtambo-inĩ mena mũndũ gwĩtwo Mithamo wa Ndundu kuma kũrĩa mwena wa Kagumo Kirinyaga County hata yeye ako ndani ya mtambo hewe sawa na nĩ wagĩithio bado nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo engineer ũngĩ mũrata wakwa by the way twakaga nake ndagwa engineer Ndegwa nĩ engineer mũnene mũno rĩu hakĩire auria Ndegwa Njiru wakiri na nĩ aheaga wĩra hĩndĩ ndarĩ bundi hĩndĩ warĩ bundi nĩ wanyonirie gwĩka interior gũra plaster no design interior nĩ view niĩ mũgũre niĩ ndirĩ ũndũ ũtangĩka wĩ wa magegania mũthuri niĩ interior nĩ gwĩka the electrician nginya thitima ona ndũngĩhũrwo cũkũ asa niĩ nona niĩ nyũmba ingĩakuoeirie ũguo nyũmba yaku nĩ gwaka ndĩraka njoe nyũmba ndiarehaga electrician na ndiarehaga plumber maũndũ macio mothe nĩ niĩ ona interior ndakaga mahiga niĩ ndakũneaga cabi nitwakaga na engineer Ndegwa na kamũndũ waigua tukiuga wĩ mũrathime na iheo ũkona tarĩ kĩrĩa mwarimũ ndĩrarire nyoka vitha ici atĩ ndĩrageria kũina angĩrĩo nĩ thĩna mwega rĩ mũini ndakĩmenya kũrĩa ũngiuma ona ongereo nĩ thĩna wega nĩ ngũrũko ya ũngĩtuĩka rais kimu ũngĩina na koramchi aca we ona kũrĩa kũinagwo nĩ thĩna ũguo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na iheo mũndũ agundũraga thĩnĩka wega ũgekinyĩrio nginya kĩrĩa kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu kĩheo tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahirwo kĩheo gĩake kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ nĩ wĩra ũtangathi nĩ wĩra ũhoro wa rĩu ndiũĩ kana nĩ kĩheo kana nĩ kĩ ũhoro wa rĩrĩ ũkwenda gũkuĩra andũ mathĩna mao nĩ kĩheo aca kũigua na mũrigo wa maũndũ mene ũcio ti kĩheo kĩu ti kĩheo kĩheo nĩ ũndũ ũroneka ũreka ũkoneka rĩu atĩ rĩu no ũthiĩ handũ
wĩine no ũhunjie no ũthomithie andũ o icio nicio iheo nĩ ndingĩaga iheo cigana ũna ndigũtinda ngĩkĩmera iheo ciakwa nĩ moirie ndĩ nacio angĩkorwo andũ cio megũkĩmenyera kũ mũgũre ũhunjie ndĩmũhunjia kau ũhoithagia kwandũka kĩhoithie gũkũ aca nĩ tũkũhoya twakinya kĩrĩa twakinya ĩni tũkĩambĩrĩria hai ona ndikĩaragia mũno ũcoke kanjĩra ta nĩ ndĩrenda kwamba kuhana ta mũturi wa mũirũ atĩ kana nĩ nguoya wĩra wa Kamonde ĩni tũkiuge wĩna anointing thĩinĩ waku nĩ watarĩ na mũthenya no harĩ itĩrĩrio kĩrĩa kura kanitha kura kanisa mũgũre nĩtogũkũ no tũrĩarĩ ũcoke mwambie kũnjĩra mwambie kwanaraizi nguo iria ndekĩra wethe rĩu kwa kanitha tuonaga tarĩ we Ngai rĩu kumania na hau tũkũrutaga mahĩtia ndikwenda auga we kwanja we ona ngahana titahunjia arĩ andũ we ndingĩenda maũndũ macio mũndũ gwĩtwo Wanja wa Maumau arauga mũtambo-inĩ kũrĩa gwa 722989 hai the super lady na Kamonde Martini Kĩrengero Tundi Msirĩrĩ ngĩthĩnĩria gwitũ Kĩrengero na Subukia yothe andũ Subukia ni mwagaithio sana ngĩthĩria Shamton Karemi Mwangi wa Joho na family yothe ya Bora Mathenge kũrĩa Tetu Ishagaciro Nyeri County ithuĩ twathakaga hide and seek game venye tulikuwa tunafanya ayai iruma ici nĩ ithaga rĩtwa nĩ tũtingĩmenya nũ ũyũ wari maina mĩtugo mĩũru ona maũndũ merandĩka hide and seek venye ariama rĩu no rĩu chama bana chama nĩ ndĩgũbataranĩtie maya yakwamba wĩige wariama no rĩu he maingĩ tũkuaga nacio we rũgamĩra hau mũgũrende Kamonde ndwarĩte na inyuĩ akwa njĩtagwo Michael Ndegwa aka waru kuma kũrĩa Nyeri town nĩ ngatho Martin Heri wa Kĩrengero ũcio nĩ tũkũmuonete ona akĩarakiuga akĩrĩ mũtambo-inĩ na nĩ ngatho rĩu nĩ rarita na nuthu gũcihandĩte na tugithiete vizuri nigetha maundu mothe magĩkorwo magĩkĩagĩrĩra sana nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Riscom Papa kũrĩa mwena wa Rũai nĩguo aranjĩra nĩ ndamũgeithia mũno sana na mũndũ gwĩtwo Recho Kĩmotho aranjĩra nake mĩtambo-inĩ sana Njeri wa Gathuri kũrĩa mwena wa Ndeia kũrĩa mwena wa Ndeia nake aranjĩra ngũgeithie sana nĩ ndamũgeithia na mũrata ũngĩ wakwa tũrutaga wĩra nake etagwo SNS Builders and Interior Design na muthuri gwitwo murata witũ mũno etagwo Mushina Chairman Mushina Jack Muhambo na kĩaranjĩre gũkũ thĩinĩ mĩtambo-inĩ aranjĩra nĩ ithuĩ mathikĩrĩria na Esther Karanja warĩirwo gwakairwo nake nĩ atũthikĩrĩirie sana na Njũgũna wa Irimũ aranjĩra ngũgeithie sana ndageithĩka mũno sana mĩtambo-inĩ mwĩre nĩ heko heko nĩ ndũ ni heko najua congratulations ũrĩa rĩ Njũgũna nĩ mũndũ ũkũmenya heko ndamwe aigua heko rĩ Njũgũna basi heko nĩ kumenya mũndũ gwĩtwo no Kiganda kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a ndiũĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ tũkũrĩte kugata njũrie kĩũria kĩu ndĩmũhe atuna Pastor Mary haha hake by Grace Junction Hotel angĩrĩa kamucere ũcio rĩu nake nĩ ambire nginya kũrĩa Raji na nĩ arona mathaa tũrorete mathaa ma Raji ũtiritha rĩko rĩrĩ gana rĩrĩ rathi metarĩ ndakwĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa ndakwĩra no ũtarĩ na hĩndĩ nĩguo mathaa mathia ihenya nĩ rwararĩra ndikũhenania ũrenda kuga atĩa ũkĩaria ma henania ndikũhenania ndirĩ ndũrwararĩra ikatũndirana gũkũ rĩu ngũkiuga atĩa mumĩte ro family mwĩna wa Karĩndi ngũkiuga atĩa kai aca tũtingĩkiuga ũndũ ũtarĩ ho thĩna ũrĩa ũrĩte mũnene biũ nĩ kĩ mũgũre ikanengĩragwo thĩna ũrĩa tuge rĩu thĩna ũrĩa ũririkanaga mũgũre wa Karuirũ ũngĩtũma wĩikarie andũ thĩ ũmarĩrie mere Ngai nĩ okaga nĩ ũrĩkũ thĩna ũrĩa ũrĩte mwega thĩna ũrĩa ndĩte mwega rĩu thĩna ũgũtindĩkĩte biũ ũrĩa ũngiuga rĩu hĩndĩ ĩyo ga season kau tiga nĩ Ngai wokire nĩ ingĩathirire
no njuge atiriri my saddest moment kwa riri kana ruo kona gucoka gwikare atia ruto ni gwagithii uguo mwaka uria ndatwaruzire my dad githoma twi campus na riu ni urakimenya riu nikioreta ngai no provider ina niwe provider na mathi akiri no ni small scale farmer Nĩuga we personally we riu ucio niguo thina riu ucio mukoro ati mutheni akihuruka ri ucio niguo thina we murite riu ukarigwa riu bibi gucokerehwo nu riu ucio niguo thina ukarigwa riu gucoka guikari ate kana guthi na mbere na guthoma kana riu wa bethi ukwira we tafuta kijana uritete mawira mariku na mariku utana kinya guku utahatari umemerekia kayude hire kiria itana iyo maundu maria mautagwo ni andu ma kawaida for example thogori wa bia uyu wa kuga ni towe ni weke mpesa ni sedegena tivina wajule mawira maria dana ruta haya thina kwira koroga ingeko na duka direka maundu macio ngedia marebesho odonge ni macio life experience ya kule yani wauma form wathire ku utathiete campus dikire ku muciini dikire ku muciini na wa bethi ureka ate ku muciini ndio murateitha ni gwika ate gukiruga kurugira andu a wira ngai mware na andu a wira kai mware na karende kurugira andu a wira kana karende ni ya sister mware na andu a wira maruta mawira tamari ya mugunda ukukita rehab uhota kuhũthĩra mbeca cia family yanyu ũguo gũkũkĩte ũkinyanĩre kuhũthĩra mbeca onawe nĩ arĩ na andũ a wĩra kabaingia we nĩ mũngĩaheire wĩra rĩu marutaga mawĩra marĩkũ andũ acio a wĩra gũthikĩrĩra waru kũhanda mũhĩa wa ng'ombe maũndũ ta macio nĩ mwarĩ na mĩindi ihe andũ twarĩ ona tũgĩkũra kombera ngiri kai we maundu ma kawaida niki mare ku kawaida re kona sisi ni ndo kawaida mumweka harambee ugithie university ni mwekire harambee ugithie university kamundu riu we ni muri mwanake eni akigimara ni mwetanire mucemanio nigetha wake si korua ai tondu korua ni mbere cigana ono ko ni 500 acha muti ni muri mwa korwo mwina thina biyo gukarehwo musaada mukarara-ini muheo mbembe inywe kwanyu ai itura rĩanyu nĩ rĩrĩagĩa thĩna mũgũra wakareire mũkaumagara o mũndũ na kĩondo amwe makagera ĩno amwe makagera ĩno mũgathiĩ kũhoya irio nĩ meyarie inyuĩ rĩu we itura rĩu nĩ rĩyarie we mũtirĩ mwathiĩ niĩ nĩ nyumĩte njabi-inĩ ngathiĩ Kĩnũngi gũthiĩ gũcaria mbembe mbeca eni ngathiĩ kũhoya mbembe ngaingĩra mũciĩ ngamba ngaheo cia kũrĩa tondũ nĩ ngũkua nĩ gũthira konana gukinya kuu ni ngai wega mundu wa naruo no gutire riaraga na rĩkĩke atĩrĩrĩ na rĩage muoti na rĩkaga mundu wa muria tongu ona ndaigire Antifidelis Wang'ang'a nake akĩecia kwa oi kĩona nganie gũkũ nĩ niĩ ndehetwo nĩ thĩna aca ti kũrehwo nĩ thĩna no rĩrĩ no harĩa na kwa Antifidelis njigua atĩ gũthekerwo kũrĩa athekagĩrĩrwo na kũhuthio kũrĩa ahũthagio nĩ ũndũ nĩ iratũ magũrũ nitiguo ndamwĩraga angĩ mathiaga magũrũ matheri ona nĩ ũkũmenwo na nĩ ũkwaga kwa no andũ marĩ wana mũingĩ magĩkũra nĩ gũcokerera nitangĩakĩaririe nawe na iratũ tũranĩria twĩrane atĩa ũkĩaria na mwana wa mũthamaki arabu gũikare atĩa igũciĩgucĩrĩria ũndũ ũcio gũciĩgwatĩra ũhana ta tũrakĩenda gũkĩgucĩria maũndũ macio na kwanyu coke weruhe we ngwire muroko mwina mbia kwanyu coke ukorwo riu wi mweru ke ngwire ni ukwĩikaria ni ukumenya muri thakaga na thigĩrĩria ona kwĩna angĩ tũgĩthoma nĩguo mami ndareigua ndeto ta ici kwĩna andũ metekũmwarĩria ĩni ona nitangĩage kwarĩ tondũ rĩrĩ iratwakĩre mwĩtĩo tondũ nyũmba yanyu rĩ nĩ aihiga Gutire araga ndo kuna
kuri Iwana rwona narumenya Oya tae Utire kaya ndo itukudetare nupe Iraina niende muyoro Oya tae Ange makoiga ya rwanio Ekuwagona rwanio Maketiano ando twaroma mwana university ni tani boy uyo ni ndo maketiano ando twaroma mwana kwambure jara twakawa eroria kwimumenyo gatia kuia tae aitoitora geiria kana no jisio Tura yuraga Oiria theinie Uria mae maingi ire thinyumu turere onyumu Iroria kwi muthenya gatia Oiria tae Aito itora hagia iria kana no jisio Tura yuraga Oiria theinie Uria mae maingi ire thinyumu turere onyumu Nire ikawa kuhuru mwiri Oia tae Ando aro ya heho tondo tinjega Wikikererie mesi mingi Oigwe aro ya mwanage wetia mundo na ke anduo nire ikawa kuhuru mwiri Oia tae Ando aro ya heho tondo tinjega Iwana rwona narumenya Oia tae Utire kaya ndo itukudetare nume Iraina niende muyoro Oia tae Ange makoiga ya rwanio Ekuwagona rwanio Uyo ni undu makiti andu Ando twaruma Wana university ni tani boy Uyo ni undu makiti andu Ando twaruma Wana kamburi tiara twakaua Yudirodia kwi muthenyo gatia Oia tae Aito itura hagia iria kana no jisio Egutura yuraga Oia theinie Uria mae maingi ire thinyumu turere onyumu Withikiririe mesi mingi Oigwe haro ya mwanage wetia mugundo na ke anduonire Ikawa kuhuru mwiri Oia tae Andu aro ya heho tondo tinjega Oria ni kwingi thiende hithe thino rithi Naguothe gutire atari na thina Oria ni kwingi thiende hithe thino rithi Naguothe gutire atari na thina Esiria ndore Nairobi ni hithe kuo Akora kuuthe na aketie mwaki Esiria ndore Mombasa nge hithe kuo Akora kuuthe na aketie mwaki Esiria ndore Subuki ange hithe kuo Akora kuuthe na aketie mwaki Uria ni kwingi thiende hithe thino rithi Naguothe gutire andu ena thayo Uria ni kwingi thiende hithe thino rithi
ongerera magetha maku ma kahũa nigetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa gaku. Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura rero ari ori guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi no akorwo rarĩha no kuwe mafati maku kumoya thutha wa ihinda rĩa mathaa merĩ tu ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũrĩra thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Wona ciehanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩrĩtĩte ndagĩka 16 rĩu Aunty Fidelis nĩ ũkorwo haha nĩgetha kũmenyithia atĩ igoti nene kũrũgamia kwa ihinda watho wa kũhũra faini cia hi na hi kũrĩ matereba arĩa mauna mawatho ma barabara na ciana 11 kana 11 kũhonokio thutha wa kũgwa irima-inĩ rĩa maĩ ma gĩko ithiĩte kuona president mwena wa Kapsabet mwena wa Nandi na mũndũrũme ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ mwena wa Nguna Gatundu ya Rũgongo gũkũ nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nĩ ciehanda thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ mũciĩ tũgĩnotana na Aunty Fidelis. Aunty Fidelis macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo ũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Reure. Yes, I. Ni dakika za kulala salama. Ni dakika za kulala salama. Ni twatigia. Ni twatigia nyambe de maguthukie kuria nigetha mundu wa mundu ngikora gifatara riri mabati. Ndu wa mundu wenda mabati. Na Citizen nduka bado ni maramurora wega. Ni mundu wina mwako rathi na pereri. Na nĩ ararigwo kuria ngiruta mabati ri. Riu arabatara kuhorera ri tondu Citizen nduka ni maramwenderia mabati. Box profile glossy. Very nice. Na corrugated glossy. Kire arabatara no gwitia o kuringa o kugerera na mbere nguheanite ya 0710 487 kana athie kuria kwa citizenduka.com acagure vintage mabati. Ni tondu Citizen nduka ri ithetigo rĩu mũciĩ wa discount hatiri ndutanganga kũu nĩkuo maũndũ mothe rĩu matigĩrĩrĩkĩire nĩgetha nĩ kũhũthia mawĩra. Pano ina nĩ arakũgeithia. Pano nĩ aranaithia mwana Karati na University mwĩrĩ ageithie ma comrades na mathina mbere na gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao twa ciari kũrĩa bithi haha. Ona nĩ ndathi University nĩ wathiĩte wathomeire? Ndathiĩte gwa Tũrango nĩ ndarĩ gwa Tũrango University. Komodo magai. Nĩthiĩte university. Tũraga university. Nĩthiĩte maita merĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩte gũtwara mũndũ wa kamera ya graduation. Ndathiĩte kũhũra mbica. Gũkĩgraduate-wo. Gũkĩgraduate-wo. Iria cietagwo cia paparazzi. Mũgacoka mũgacianĩka harĩa mũndũ athiĩ akĩonaga yake na mwarĩ andũ mahũrirwo hau gĩtutuo na mũtikũmenyaga nĩ mũrahũrwo mbica icio cia mũthemba yakwa rĩ ndathiĩ rĩ university rĩ. No first year ndathiĩte rĩu ndĩ wa gwa Tũrango. Second year ngĩthiĩ ndĩ cameraman. Third year rĩ rĩu twathiĩte rĩu ndĩ ndaheirwo kawĩra ga soldier. Gateman. Gate-inĩ. Gate-inĩ. Makĩgraduate makaumaga ngamarora hwainĩ na nĩngwenda kũmera rĩu inyuĩ mũkoragwo university mwĩrore tondu nĩ kũya mĩtugo ndonire ndĩ hau. Airĩtu na kĩa university nĩmarabatara gũkorwo makĩrora mũno. Nĩguo ti kumaga mũrĩ eri mũgacoka mũrĩ eri matingĩtwarana. Nĩkĩ ti wega nĩkĩ ti wega wathũkĩra kĩ mũthite gũthoma no thingu no theru mũtũrio thingu no theru no ruka gũgĩthia andũ erĩ arĩa ikarĩ mahĩtia
nende mũrambiria gũtiania mũrĩa na ũgathiaga na mũrũme niĩ ndingiuma tũrĩ erĩ ũguo na rĩngĩ ona twagĩthiĩ gũkĩdiscuss rĩngĩ kana kati mũroka next week mwena nginya group waki ũcio nĩ wani waku tene ũngĩthiĩ mũrĩ erĩ nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona mũgũre tene mũndũ athiaga mũirĩtu haha mwanake haha mũrathiĩ harĩa mbere ona mũrathiĩ mũkĩaragia gũtirĩ mũndũ ũngĩciria mwĩ hamwe mũtiganĩte mũgekĩra distance ũyũ harĩa mbere na itha we wĩ thutha gũtwara no one ũguo tarĩ mũtumia na mũthuri manonaganĩte no menye bara ya tene rĩ bara ya tene ndĩabataraga atĩ mũciari atete ni mũciari nĩ watũrĩthie gũkũhũra yasa wambaga kũhũrĩrwo hau haya by the way nĩ mũndũ nĩ okaga kũrĩrio ni uri wakakirwo ukahurwo muno aya aciari majirani mutumia rĩngĩ jirani agoka kuga he ndo muraga kumunina agamba gutiganwo nawe magacoka rĩu makiaria rĩ akũria rĩu ucio mugeni akoria atiriri niki ekire utajira kire sukari utajira kire sukari ukuregeria kuga muhure ukita gukuria ndore ona sukari akora urethire rĩu bara yako na sukari ukora ugathie ta kindu kingi bara yako urokona tete ona sukari ukora ri bara ya mathama ukaweterera wi cai-ini ni wagithie ni mundu gutwo Fansugu ni ndageithika Fansugu akoragwo football director wa kirabu ya Kabati Youth kuria mwena wa Kabati county-ini ya Murang'a njira kugeithie muno sana ni ndageithika sana rĩu we watigario kuthomithio kuje nikera rĩu ngai ujo ni ajikia kiwa uyu ni ndiraga na handu na turatu rĩu arauga ni ukuonia nigetha ni ekukenya karatu kega githua koina wa kamacaria ni arakugeithia sana na mundu ugwitwo Jathiman no amona kure mwena wa flyover na muinjiristi original wa Subukia na Manyaga watagitano na kiarauge mutambo-ini na ndereba Kariuki na cucu wa nyina wa Mbugua kana Beatrice Ngonyo nao ni maratugeithia hiro wa Njogua nake ndaragikugeithia sana tumesalimika sana Musubi wa Gathambi na kumagura mwena wa Kirinyaga my sister mugura wake tuwe pamoja sana Njoki Murigi andu aya megukumbeki ka muciri na Keng'ori wa Magumu kuria mwena wa Magumu Daniel Mwihia Stanley Wachira wa Murata Bushari mwena wa Shamata Mirima make Jaden Esther Dathi the Rasta Gao Esther Du ruo othe makiri mutambo-ini na ngatho cia mwanya by the way ri ngoda guthakira rwimbo rwi haha tondu ndathikiriria tumaundu twaku no tugire mamwathani ni agirire tondu we wagicuthia karugendo tumaga njigwe mamwathani ni agirire angikorwo ni kamonde ha muthenya wa umuthi nena kothi ta kenda na ti cia kuingira cukuru ni cia gutukumania uguo kunyita waya akaharukania kaingira areka nginya interior design itari ya kirathi itari njigirire degree kana maratathi ati ni wanengerwo no ruwe interior designer Roma fundi nginya wa iratu guo ni ndungitiga hau atejaga guthiare gutitane tumukire atane gukona cindano na uthi ni ngugutumira kinyuthi ndaneja mwathani we ni ukiagiriire ono cio kurutaga wetu wa M-Pesa ni ndanaruta ngai riu mwathani ni ukiagiriire muno kugocagwo mahinda mothe angikorwo ruo ni kamonde twinake haha Go
Tago Shiro wa JP rwimbo rwake rwitagwo kwagirira ni wagirire ngai rwatukinyiria wega rwendekete to peke yake ciatigara nigetha cihande thaa mugwanja cia miaraho nayo ndungata ya ngai ikire matura nigetha ukia tutonyie thiini wa tabarira ya kurikiria kiroho tukigairwo wega na tuko tukigua ni ndungata adwara Muruna waku muruna guo wakarende uri ikaraga hau the same way everything it's just one person the same way how ini kimukwa muturi andu cira yo tumutazira ona kikatoruga be sawa tawakarende kana toroiga mutikiumukanie wega turuga atiriri wakarende gwa ni hinda ria kurikiria kihoro nawe niguo kurorete kuga ndagwa ki ana kumenyaga akiwari ndakumenya ni gwika atia none kero no tajira no tajira ngorete kuga kimuri ndanu ni ndari kana kimuri kama ni kio Tarero ni arona Sunday ni kuhereirie. Ni ngorete kuga kimuri tunno ari ngoragwo Saturday. Ngoragwo Saturday. Tukiroka kimuri. Riu na hau ni. Yani nda kuga ati Saturday warikia show thaa 2 na gwakira hau. Ni komero meraga rucio kanitha tugatungana mwi guku na muturi kimuri ithu tugakorwo twi mwena fulani. Nugo tumatiga tukimera twina waitha fethi. You do very well. I'm fine. Na moto twara wega by the way. Karibu sana. Rekio muno na gutire na uru. Akioria no kimwe. Kamonde ni aruga na aria. Ndirugite. Ndenda kukamarugira no tundu ndiracokanĩria kahora kuma mandere gutiri ithaa rĩrĩa andũ marĩko maikitie matatha nĩ kũhũna matatha kũhũna kwĩganga tũkorwo ithaa rĩrĩa andũ marĩko kanyeki-inĩ na gakonia rĩu mahorerete magĩkorwo nĩ kũhũna arabu igathiko igathiko ĩnda ciauma ndare tikĩrĩra Ewe wambia koria ciuria cia igathiko ri ni uroria kana ni kamonde riu ni uroria oro wa guthii cira coka igathii ku aria maria ona wori gikorwo wi mu wandu ire thi yako tondu ngimerera mati ronania riti oria wa exhaust ingagirira muhindi wa exhaust we ni wathuke ma winuke muhindi wa exhaust waria riu aria abatara riu the end product
Karibu sana Ndungata. Thank you mwana kamoda. Mwana mahinda mega na murathimo. Amina. Na mukiraga ji ne mwitikira. Jitikire. Reure nä ngatho må thikä rä ria nä gå twarana hamwe na ithuä kumå rä cikä thaa 4 cia rå cinä mathaa matatå mega arä a tutanahota kå thoma ndå mä rä ri rä kesho tunaweza kuwa tunajaribu rå cio rä nä må thenya wa Friday tågakona DJ rå cio nä kwä garä ka DJ Shekes nä bathi ndarä kuo rå cio nä DJ Shekes må hä rä ga wa Sara må hä rä ga wa Sara ngoka na twaraba rä u woka na twaraba na ndigekä re kä ndå gä kå nyita ndågekere kä ndå gä kå nyita nä å kanoga må no ucio nä rwä mbo tu. Thank you. Na kamoda meka na mundu ucio ni athia kugurirwa raji. Nie ni ngura umuthi we ni woteithio wake. Yaguragirwo raji. Yaguragirwo raji. Woteithio ndo kwanza aina magoro muno igwa ndire gatiri nathi kumugurira. Ndoragweta ndoreri. No ni ukunjira kirio urahuthira. Tondu ni ndikirio guku matura ndikirikanitie na kiria ri. Thimu yakwa namba yakwa ya thimu nayo kunginyira. No. Tha mugwanja nä ngatho må thikä rä ria mahinda mega Ngai amwende må ciä A septic tank gave in while children stood on it. A number of children believed to have been standing on the lid of the septic tank while watching events across the fence. 11 casualties were retrieved. Nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Na tuliamba kumene muno tutaikari itura ni kwa kila mmoja wa mmoja twatogwa ni kimako atokoretwo oragitwo na kwaragirwo guku gwake mucii twakiuria thirikari ngeta gututhuthuria giko giki na aria othe makoretwo makiruta wira uyu matuike a gwikio mbele to reclaim not only Nairobi River but you also have the Ngong River. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 7 Fidelis Wang'ang'a tukwambiriria igoti-ini kuria igoti nene rirugamitie watho wa kugathika faini cia hinahi kuri matereba aria mauna mawatho ma barabara. Mucirithania Bahati Mwamuye ni urutire watho uyu ukihotomia ruhonge rwa guthingatithia umenyereri barabara-ini NTSA na ofici ya munene wa watho kuhurana faini ici. Nishirora handitwo ni gikundi gia sheria mtaani kwetukira mawakiri Danstan Omari na Shadrack Wabui na ruhonge rwa NTSA kwetukira murugamiri munene Nation Kondiwa ruratetera ikinya riri rukiuga nirongoreirie kuhukia mitino ya barabara iria yongererekete. The core objective of the instant fine system is to bring certainty and deterrence. There's a lot of negotiation when it comes to traffic violations, and it has been proven worldwide that the moment you make offenses and violations negotiable, you set the standard too low. We want you to see traffic laws not as an obstacle to your destination, but as a life-saving protocol. Arutwo 11 kuma thukuru wa ciana itari uhoti wa kuigua wa Kapsabet kaunti ya Nandi ihonokire ciarera thutha wa kugwa irima-ini ria mai ma giko. Ciana ici kurugamite irima-ini riu ikigeria kwirorera igongona ria gucokia ngatho riria riguthiaga na mbere thukuru-ini marigainie riria gikuniko kirima riu kihofokanire na magwa thiini. Na Minister wa ugima wa mwiri kaunti ya Nandi Angeline Kirui augite ni mahotire gutharwo ona ihenya na mahanyukio thibitari anana makirigitwo eri magietherwo rigiti makiria no mwori origirwo ni gikuniko kiu ari na nguraro njuru. This morning around 9:20 a.m. there was an emergency call for rescue services at Kapsabet School of the Deaf. What happened? A septic tank gave in while children stood on it. A number of children believed to have been standing on the lid of the septic tank while watching events across the fence. That is across Kapsabet Girls, where today there is a Thanksgiving activity to be graced by His Excellency the President. 11 casualties were retrieved. They were rushed to Kapsabet Referral Hospital. 8 of them are in stable condition. 2 of them had moderate injuries and required some additional investigations, while 1 was severely injured.
na President William Ruto rio kugenete thukuru-ini ucio marigainie ni ekinyirie kuo thutha wa kumenyithio ciĩgiĩ mutino ucio kuria aheanire kimanjika gĩa shilingi milioni 5 cia tafarira cia ukuria. Najua kuna wanafunzi hapa walikuja kutuangalia na kutukaribisha katika sehemu hii. Poleni kwa ile ajali kidogo imetokea hapa. Tutashughulika na hiyo maneno, lakini nimepata nafasi pia ya kuwatembelea, na kwa sababu nimefika hapa nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Lakini hata mbali na hiyo pia tumepata nafasi ya kuangalia shule yenu, na najua ya kwamba hapa mnahitaji mahitaji kiasi na mwalimu, kwa sababu sasa mimi nimefika hapa nitakuachia shilingi milioni 5. Umuthi ni muthi wa kimabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũgima wa higo, na ũkũngũĩri wa kĩbũrũri wa mũthenya ũyũ ũratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya kĩbũrũri ya Kenyatta, kuria minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale arĩkĩtie gwĩkinyia. Na amwe aria maranĩirie na methaitũ ya mohoro mendekithĩtie kũgacĩrithio kwa motungata ma ũrigiti wa higo bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Reke rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Sam Njuguna ũrĩa ũrĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Kenyatta, na nigetha atumenyithie maingĩ megiĩ ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Sam. Ngatho cia mwanya muno Fidelis Wang'ang'ana ni mũtongoria wa tarĩria kwamũkĩra mweko wa mũhũrĩte kambi thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa thĩ yothe wa gũkũngũĩra mũthĩ kana gwĩcũrania maũndũ megiĩ ũgima wa higo, na kĩrĩa gĩtongoria kĩa ũkũngũĩri wa ũmũthĩ nĩ ũgima wa higo kũrĩ andũ othe. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ ndagĩka nini ciarĩkia gũthira nĩrĩo minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale agĩkorwo agĩgĩkinyia nĩgetha gũgĩtongoria bũrũri harĩ ũkũngũĩri wa mambura maya. Na kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo ngĩkinyĩtana na ũmwe wa Akenya arĩa magĩkinyĩtie ũkũngũĩri-inĩ atũtarĩrie agĩkinyĩtie nĩkĩ na angĩendekithia atĩa. Karibu sana hapa Inoro FM, tueleze labda ni kwa nini umeweza kufika katika maadhimisho ya siku ya leo, na kwenda mbele ungependekeza vipi kuhusiana na afya ya figo ulimwenguni ama humu nchini? Nimekuja kusherehekea na Wakenya wenzangu kulinda figo. Tunajua umuhimu wa figo. Badala tufike kwa dialysis, kwa sababu kidney ikifail ni dialysis ama donation. Donation nayo unaona ni expensive. Hizo zote matibabu ya kidney ni expensive. Kama tunaweza zuia kwa kupitia kwa lishe bora, balanced diet, tufanye mazoezi, tusiishi maisha ya kuketi, na tukunywe maji kwa wingi. Lakini serikali yetu, unaona, mimi ni mkaaji wa Nairobi, tunaona venye mahali pa kuchezea hakuna, lishe yenye inapatikana kwa soko pia ni changamoto. Tujistahidi sana kama Wakenya, tunahakikisha tunakula chakula kutoka kwa shamba, sio packed food. Let us avoid packed food na hizi chakula zenye ziko ready cooked, hizi zenye ziko deep fried, na sukari mingi tupunguze. Kama tunaweza do away without sugar, because we can get sugar, glucose from the cooked food. Tusitegemee sukari, yani soda. Kwa kifupi napendekeza tuangazie zile lifestyles. Lifestyle. Hebu kama tunaweza kula venye watu wetu wa kitambo, our grandparents used to eat. Labda katika matibabu na ungependekeza vipi kwa dakika moja? Kwa matibabu tu hiyo dialysis iteremke, na maneno ya hata kama ni donation, hiyo pia the cost of hiyo yote unapitia, yes, iteremke pia na iweze kuwa covered na SHA vizuri. Ngatho Fidelis Wang'ang'ana agĩkiuga ũcio nĩ ũmwe wa arĩa magĩkĩrĩte gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũnyitana na Akenya arĩa angĩ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ, na marĩa mangĩ megũkorwo magĩkĩyumĩria thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũgũkorwo na riboti nyandandũku ĩgiĩ mũthĩ wa ũkũngũĩri wa higo thĩinĩ wa thĩ, na nyingĩ na mangĩ no kũhũndũra mwaro mwena wake wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Sam, ũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na marĩa megwĩkorwo makĩyumĩria thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire thiriti gatagatĩ gake na kĩama kĩa ODM. Ruto ugĩte muoroto wake nĩ kũmba thirikari ĩrakuruhania andũ othe.
Aritia riri mutaratara wa kuba grimiti ya kuba thirikari ya hamwe wa beketwo gatagati ga ciama ici cieri na president ekwaragia ri mwena wa Kapsabet county ya Nandi. Sisi tumeunganisha Kenya iwe moja, na hiyo ni kazi yangu kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Ndio mnaona tumekubaliana chama ya UDA na Kenya Kwanza, tumekubaliana na chama ya ODM ya kwamba tutaketi chini, tutaongea, tutapanga coalition ya kutengeneza serikali ya 2027 ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Nyinyi watu wa Kapsabet mnasema tuungane ama tutengane? Ihinda riu ni athire na mbere na kunyiruria mwahu wa mung'ethaniro akiuga matire na muoroto o wothe kuri bururi. Hiyo kazi ingine ya kupanga hapa kazi, tutapangana na kazi. Wale wanataka kutuletea siasa tunawaambia tulizeni boli, mambo bado. Watulize boli, mambo bado. Ama namna gani? Si hapa mbele kiwanja itakuwa wazi. Kiwanja ikiwa wazi tutawaonyesha kivumbi hawajawahi kuona. So nyinyi mrelax, tunatembea pamoja na tumepanga ile mambo ingine yote ya taifa letu la Kenya. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Tuthie mwana wa Gatundu riu na kurokire gicanjama itura-ini ria Gaithengi Nguna Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu thutha wa muthuri umwe gukorwo oragitwo na njira ya magigi. Aruti ake a wira nio marekuirwo gukuruhana njuragano-ini ino kuona ona ni marikitie gwithara na ni giko kimakitie aikari muno makiuga Francis Bogwa arakoretwo endia ng'ombe niguo athondekithie mutumia wake uria ukoretwo ari murwaru. Mwandiki wa Mwangi ni kinyiririe kuona araniria na aikari iguru ria ndeto icio cia kiha. Hamare twajitagwo Njorogo wa Muthoni na niwe vice chairman wa Gatundu North kiama na mondetwo na wa CMA thiini wa Gatundu North. Ndagweta ituro icio ni gukorwo muthuri uyu gwitwo Kagotho wa Munyambo ni akoretwo mwandiki mukaru Gatundu North kiama na akorwo murumiriri wa kanitha wa Katholiki kiama gia CMA Catholic Men Association na turi amakumuno muno twita ikari itura ni gukira muthenya wa muthi twatongwo ni kimako atukoretwo oragitwo na kwaragirwo guku gwake mucii twakiuria thirikari ngeta gututhuthuriria giko giki na aria othe makoretwo makiruta wira uyu matuikia guikio ngono na gukinywo bao-ini nigetha kihoto kia mutumia na ciana cia muthuri uyu na kihoto giake mundu kiumbe gituike gia kuoneka. Tugakiuria ona mutongoria witu niwe MP witu ore athina mbere gutuhera utungata matura-ini aturehere uhoro wigie andu a guthuthuria nigetha maundu ta maya marekeka magathuthurio na ihenya na tukona kihoto gitu na ihenya o tore kwahotekeka. Reke ngorungiaria na mutumia ungi maitu anjiriria na kwigweta ritwa riaku utwire atiriri muthuri uyu muramwira atia guku itura-ini na kuratuika arari na aruti ake a wira kwa ihinda riri aruti acio a wira ni mui kuria mari? Makama ritwa makwa njitagwo Jane Fajeri wa muthuri witwo Moses Muiruri wa Munyambo. Nie hakwa no haha itura mukiro uyu wa bara na muthuri uyu ti muthuri urari muthuri muru ni muthuri urendete nginya mutumia wake tondu mutumia wake akoretwo murwaru agakoma thibitari na ni arakoretwo endia ng'ombe. Ngwiciria araimire ng'ombe icio ni tondu turaciriria andu a wira nganio maramwikire giko giki ni tondu matire guku ona iria riumagiria thaa 11 ritinaimirio tondu ng'ombe ndina kamo. Riu tugakihoya thirikari ituteithiririe ni tondu ithu tutire tuona giko ta giki nigetha ciana ciake na mutumia wake mone kihoto. Ni ngatho Fidelis, uguo niguo maundu makihana kuma guku itura ria Gaithigi Gatundu ya Rugongo na ni ndeto tugukorwo tugithii na mbere na kurumanira nayo nigetha tukimenyithie muthikiriria wa ceceni hakuhi na Inoro FM uria makinya maria borithi magukorwo magitacukia mauthuthuria kumanagia na ndagika ino kuma Gatundu ya Rugongo handu-ini ha ceceni hakuhi na Inoro FM. Ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tukiondoka guku Nairobi ni ati thirikari ya kaunti ya Nairobi yugite no iguthie na mbere na mihango ya gutheria njui iria itwekanirie kaunti-ini ino. Ofitha munene wa ruhonge rwa mitaratara na kubanga tauni thirikari-ini ino Patrick Analo augite maratanya gutigirira njui ciothe ni ciathera na ninge kweheria andu aria makite hakuhi na njui ici. Augite uyu ni umwe wa mibango ya thirikari kunyihia mogwati ta maria makoretwo makigumira andu aria maikaraga hakuhi na njui riria mbura yaura.
Mĩario yake ũkĩte rĩrĩa ikaria matura ta Dagoretti, Kangemi na Westlands, na arĩa mĩgũnda yao hakuhĩ na njũĩ makoretwo magĩteta kweherio mita 60 kuma harĩa harĩ njũĩ. On behalf of County Government of Nairobi to underscore our full commitment and participation on this very important program in the city of Nairobi. As you all know, one of the greatest gifts that you have within this city are the rivers of the city of Nairobi, led by Nairobi River. Many cities are not lucky, like the city of Nairobi, to have a river traversing through the various sections of the city, as we do have in Nairobi. So the county government of Nairobi is very much committed, and with the support we are receiving from the national government, to reclaim not only Nairobi River, but we also have the Ngong River, we have the Kericho Kubwa River, we have the Kericho Ndogo River, and many other streams within the city of Nairobi. Na riboti yo nĩ gũtũtirihira mohoro maitũ maithaa rĩrĩa mukira mohoro magona cihanda thaa 8 gitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni idhaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Murimi Eurochem na Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 omena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Omena dawa jeru itago Matrina PE ni odhibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kulimira bebe shimerete neshinagalia leo the omena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tushimanio hwaini tugishuashua. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu muranime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ikũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nĩ no amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani wĩkĩrĩ mwega Mwathani agocwo ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani akamenyerera akandeithia akangitĩra akanyonekanĩra na nĩ atĩ karibu sana na nĩgetha tũmanĩrĩrie tũhoe Ngai tũmũgoce tũmwambararie tũmũkumie ona tũigue ũrĩ igũrũ rĩroigana nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ
karibu sana na kuria kwa SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati Inoro kana Muturu wa Moiro kuria kwa Facebook ne page ya Dugata ya Gai Muturu wa Moiro Blessed and Favored onaria me diaspora onaria silent listener na kwa YouTube ya Inoro karibu na tumaneria na Ngai agwike maundu mega na kumenyerere na gutongorie ona ningi uria woka tiguo kuma tugithi na mbere na kanitha uyu wa kurikiria ni tondu kwi Ngai matuine wikaga maundu manene na nyambe gicokerie ngatho aturatirie na muthenya wa ira tukiugera horo Miriam Wanjiru wa Gitau kana mama Sharon uria urahurukirio ni mwathani na asante sana riothe maranyitirire family ya Miriam Wanjiru wa Gitau kana mama Sharon ona nige kuria na kanitha wa kuria PCA Karen ni kuotora rina igogona ria mahoya ona kuria riothe mato marokete ginya matogotio ni CS mheshimiwa Kafogo ona family yake ona nige maito tata nyina wa Wagata ciana cia kuerela macianirwo na Miriam kazi nzara maramwitaga tata ona rata kuhiothe ewe wothe unyitete itemi Ngai arokorathima na arogwika maundu mega na aguturie wega-ini wake na to uo ningi ni ati tukiuge Miriam Wanjiru Gitau kana mama Sharon tukimuhoere Ngai ona tuhoere family yake ona Sharon ona ningi aria magitainwo nao nake Miriam Wanjiru wa Gitau kana mama Sharon ahuruke uhoro na riu hatiri undugi na hatiri nganja uyu ari mucii wa tuginotana kanithani wa kurikiria riu hatiri undugi nedoka gukomereria na gugwekera hinya nedoka gukuririkania uhoro wa rugendo ruru nedoka gukuririkania ati muturire ni uri miambato na mikoroko kwihindi kurituhaga kwihindi maundu maingihaga kwihindi kurigithagia kwihindi guturaga kwihindi ona ruo runenehaga kwihindi ona thina uingihaga kwihindi maundu mokaga maingi kwihindi meciria no ki ona kwihindi ugeragia gwiciria ukageria kwigarura mwiri ugatura marungo magatia muturire ukarigithia ona maithori makaingiha ona ciuria ikagia nyingi na wageria gwetha gitumi wageria kurora kuria maundu macio moimite wageria gwetha nja ukarigwo ni atia no ndoka gukwirira uhoro wa kugia na uhoro wa gwitikia ndoka gukwirira uhoro wa faith that moves mountain witikio uria othe Ngai irima witikio uria ugaruraga maundu witikio uria ucenjagia maundu witikio uria utumaga mundu ature na atorie witikio uria ona riu gwikuritu ni gukora mundu ena ruo ruingi ni gukora mundu ena thina muingi no aratheka no arakena no arahota guthi na mbere na muturire ona no arakumiriria rĩngĩ ona thiĩte kuona mũrwaru thibitarĩ nĩ mũrwaru mũno we ona nĩwe nginya akũhe ũhoro wa kũũmĩrĩria gũkĩra we ona ũrĩa ũramũũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũgĩa na wĩtĩkio na wĩtĩkio ũcio mũnene nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na kũmwĩhoka na kũmenya ona hinya witũ na ũteithio witũ ũkuma kwĩ Jehova umaga kwĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ tũkaga kũrwo nĩ hinya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya no tũkagetha Paulo akiandikia na Filipi thĩinĩ wa Filipi nya mũhari wa 13 nĩ atũririkanagia na nĩ ngwenda nawe gũkũririkania oigĩte I can do all things through Christ who strengthens me atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ hinya waku ndũkuma kũrĩ indo ciaku hinya waku ndũkuma kũrĩ andũ anyu hinya waku ndũkuma mũciĩ waku hinya waku ndũkuma kũrĩ arata hinya waku ndũkuma harĩa wonaga irio ciaku cia o mũthenya hinya waku ũkuma kwĩ mwathani ũrĩa ũtũhotithagia maũndũ-inĩ marĩ mothe ũrĩa ũtwĩkagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ũrĩa tũmaga tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũcio nĩwe ndoka gũkwĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona no ũine na tuge na niĩ nĩ njũĩ ndire hinya mwathani nĩ mana titherũ no mwathani nĩ okaga agatwĩkĩra hinya na tukamũkĩra hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ĩtĩkia mwathani ũcio tũhotithagia ũcio tũheaga hinya wa kũhota gwĩka maũndũ
ucio twikiraga hinya ucio tumaga ona tuhote guthi na mbere na muturire muruna mwari wa ithe witu ni ugwika ni ukuhota ni gukuhoteka itikia Ngai no menye hinya waku kuma kwi mwathani muruna mwari wa ithe witu witikio ni gutubangira tubangagira uhoro wa kuhinga kwa irekanio iria mwathani arekanire na ithui uhoro wa gukinyanira witikio ni utumaga mundu onone rucio rwega witikio ni utumaga mundu one kuraihu witikio ni utumaga mundu one kuhonio gwake na one murwaru witikio ni utumaga mundu agie ona atari witikio ni utumaga maundu manene mekike ona riu ndoka gukwira thi na mbere na gwitikia Ngai thie na mbere na kugia na witikio thie na mbere na kurugama na witikio thie na mbere na gwitikia nake Ngai ni aguka na gwikire arogucerera akinjerera thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ameni tukina wa Frozi wa Ngoi ati na manati theru moko makwa ni marathime onani maku na makwa na maitu ni marathime itikia brother itikia sister ati moko maya maitu ni marathime na nigetho na kiria turihutagia oh yes ni kirathime maya makwa maya ni marathime tone Ngai kiria giothe ndirihutagia gigatherema gikagacira mena hinya wa guthondeka ũtonga maya makwa maya ni marathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga favor ya Ngai ĩ hamwe naniĩ ndĩmũrathime ngiumagara na ndĩmũrathime ngĩcoka kũrĩa guothe ndĩrĩ mathaga favor ya Ngai ĩ hamwe naniĩ maya makwa maya nĩmarathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya makwa maya nĩmarathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara na camba mbũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũĩ-inĩ nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani nĩkĩo ngumagara na camba mbũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũĩ-inĩ maya makwa maya nĩmarathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya makwa maya nĩmarathimetwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga na ndungata ya Ngai gũtuua mĩaramano ũgaceru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa ũkĩruta wĩra na kĩo ngũcithie Ngai
Mokomaya ni marathime kiria giothe ndihutagia agigatherema gikagacira mena hinya wa guthondeka utonga na maundu marogira. Thengio Bũrũci wa Mbũi, onawe moko macio maku ndamathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai, na nĩgetha kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra gũkagĩra mũtũrĩre ũkagĩra ngumo na ũgoci ũgacokerera Mwathani. Nĩkĩo njenga nĩ ndakuona mĩrĩngo ĩrĩ kĩvena ũmwe wa Mbũi, Esther Muigai, Nancy Munge, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere ona John Waka, Edmeni, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, Mwana Bobu wa Makomboki, ona toguo Andũra, asante sana nĩ ndakuona ona toguo ningĩ Irũngũ wa Hightech, asante sana. Ũrathimwo nĩ Mwathani na ũgeithanie kũrĩa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie. Ndũmwadro na Mori Miles Oroiga no imeni no kũgatha watheru ona wa mũtonya wa Pras, thengio mũno makĩria ona magĩciro wa Kamuno, asante sana na ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere ndani wa Wandu nĩ ndakuona thengio mũno. Ngai nĩekaga maũndũ manene makĩria ma marĩa tũngĩciria. Ona hena family haha ya George Disho nĩ ngũrutwo mũthuri gwĩtwo Ithoke wa maitwana wa Kĩvunja, nĩ akoretwo mũrwaru George Disho mũrimũ wa cancer na nĩ marabatara 1.5 million na mena harambĩ Sunday ya mweri 22 kũrĩa PCAK Favu Grounds kwambĩrĩria thaa 8. Ngai akeyonania na hotanire family na George Disho ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante sana. Roja Wanyama na Catherine Wahu kwerwatia kũrĩa kwanyu andũ maroiga atĩa, ngeithanĩrio na kũrĩa Gĩkambũro na kũrĩa Musa Gĩtao na ngeithĩrio mũtungatĩri Albert Karanja tũrĩ nake mũthenya wa ira na tũtwarithia wega nayo ndaci yake igongona rĩa kugĩra ũhoro. Miriam Wanjiru wa Gĩtao na arĩa angĩ othe tũrĩ nao. May God bless you and do you good na mwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania. Harĩ na ũndũ ũngĩ wa kerĩ mũtũrĩre ũyũ ũgũbatarania mũno makĩria, nĩ tondũ na waigua maũndũ makĩrĩ kuo nĩ ũmoĩ ona nĩ ũramagerera moritũ mogwati. Ona he rwĩmbo tũinaga tũkoiga mogwati nĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wiki twarana na Mwathi Jesu, nĩ tondũ makĩrĩ kuo mathĩna na nĩ ũramaigua. Mĩtino ya barabara, mĩtino ya ndege, mathĩna marĩa makoretwo kuo na tandĩtwo yake atũigua ya thukuru, arutwo amwe mamomokeirwo na mamomoka na thĩ. Rĩu na kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ moritũ na maũndũ ma gũthĩnia andũ, moritũ na maũndũ ma kũrigithia andũ, moritũ na maũndũ mangĩrehera andũ thĩna mũingĩ mũno na mekuo. Na rĩu kĩrĩa mũndũ agũbatara nĩ kũũmĩrĩria, nĩ kũhoya Mwathani agũteithie ũmĩrĩrie, agũteithie ũgĩe na kĩrũ gĩtagwo perseverance, ũmĩrĩrie nĩ tondũ moritũ mekuo na nĩ marĩũkaga na nĩ marĩkoraga andũ na makoraga andũ ti nyamũ. Na rĩrĩa moka rĩngĩ nĩ matwagithagia toro, rĩngĩ nĩ matwĩkĩraga nguraro, rĩngĩ nĩ matũtũragia na maithori, rĩngĩ nĩ matũtũragia na ciũria nyingĩ, yona rĩngĩ nginya rĩngĩ ona tũgakuĩrwo na tũkeyũria kaĩ twĩkĩte Ngai atĩa. Ũkona mathĩna ma ũgaikara thĩ ũkehĩta kamũcemanio warora karũgendo mũtwanĩte na Ngai na ũrĩa Ngai atwanĩte nawe, ũgacoka rĩngĩ ũgekora rĩngĩ nĩ tondũ wa kaũndũ kamwe kana gathĩna kagĩa ũkambia kũnegena na gũteta. Ndoka gũkwĩra ũhoe Mwathani na ũtuĩke mũndũ wa kũũmĩrĩria, ũtuĩke mũndũ wa gũkirĩrĩria, ũtuĩke mũndũ ũgũkirĩrĩria na nĩ ũgũtoria na nĩ ũgũtobora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũngĩthoma Galatia 6 mũhari wa 9 yuga tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ twaga kũũrwo nĩ hinya. Kururĩra kwaga kũũrwo nĩ hinya nĩyo perseverance. Wage kũũrwo nĩ hinya, wage kũũrwo nĩ hinya, twaga kũũrwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ tũkagetha. Ũmagĩrĩria mũrũ,
umagiriria mwaru wa ithe itu no korona ni wira wethete na ni wethete miaka mingi no kanoga no gaikia moko ringiona ni aria wandikitwo ndurona wira ucio tari na umithio uria gwikia moko no ni atiriri watiganirio ucio gucoka guthia atia thutha uyungi no kahinda kani utikana noge ni gwika wega ni tondu twaga kurwo ni hinya waga kurwo ni hinya muru na mwaru wa ithe witu ndugetekira kurwo ni hinya ndugetekira gukua koro uhane ta ateng'eri aria mateng'era ukaigua mundu akiuga ndatengeire ihenya ria mbere ukoni ria gutua ng'ongo kana ria marathon kana mahenya makuhe ngihotwo ngirikia na kuria gitiro na ngoko wacoka igua no riu ni ndirahotania ndiragia na thahabu ni tondu wa gukiririria ni tondu wa kumiriria muru na mwari wa ithe witu kiririria no gwa kahinda eterera no gwa kahinda umiriria no gwa kahinda ndugakue ngoro ndugaikie moko ndukerute muoyo ndugatigirire ndugatiganirie thie na mbere na kwirutaniria thie na mbere na gwikira kiwenderea kujituma ndukareke na manatitherwo ukurwo ni hinya ni tondu twerwo twaga kurwo ni hinya so ni atiriri ndukorwo ni hinya kwina utheri ona tukiine gatukoiga ati tuturagio ni kwiyumia amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gukua ngoro na hinya no igua ati twaga kurwo ni hinya hindi ria njagiriru ya kinya ni tukagetha ona hasa James ni tunaturio ni kwiyumia hii dunia haitaki mtu wa kuva moyo mundu kwenda kwariria oh yes ucio muthinĩkanie ucio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩra hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ gukua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gukua ngoro na ihenya o Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na marĩa ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathe koro gutheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya Musabenya tondoiraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli etũrũ ndarĩ mũthomu Jesu akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera onawe no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai
ino thinde kwenda mundu wa gutongoro na ihenya totoragia ni kweyomia ona ninge kweyenya ino thinde kwenda mundu wa gutongoro na ihenya. Thank you Sir James no thinde kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya tuguturio ni kwiyumia o hamwe na tha cia Ngai na mwathani no tuteithia nigetha tutorie na tutobore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ugaimeni uri haria hothe uri na mwathani akurathime agwike maundu mega na thengio nginya ni aria mari kuria kwa YouTube ya Inoro FM na kuria Facebook ine ya Inoro FM akinani Nyambure Samburu Elija agithwa Monyuge ona Mirimuri ona Esther Kamwaro na asante sana, God bless you Esther Muigai Eunice wa Goi ona Grado Squeeze ona Zakare Wanyere wa Ganya orajira WCBD we murathime muno bashaka moko iga puri request muturi ainida job helping job gayano gutugana wira na kuhebira cio togu ahoya urwekerwa ogwo ahoya thini wa ritwa ria Jesu. Stephen Kanaja Baby Austin yani amore amare live kwa Facebook page ya Inoro FM ona ria mwe diaspora na silent listeners gayaro muririkana ramwe kama udumega na family ya Douglas jogona wa mwaura ni aria mutwenya gathikwa muthenya wa rucio poreni sana amugia na thayo na muomererio ni mwathani maundu-ini mari mothe moja mwagi mashebe kajara rever kahora wake yeji muru wa kiweru thimwo muno makiria asante sana munathega wa munuga na mugo wa bida na kangetha wa mukuria jira korigi yake Catherine Nyambura yatigitwo na mamwa ruthu mobiga shegero gathikwa Friday kwa okavati muranga poreni sana ona ria giothe muragirira mahinda marito mwathani amwikire hinya na muteithia mutoria na mutovore richo wake muthenda mwana shosho aruhio all the way from Boston, United States of America. Thank you and God bless you and do you good na gwike maundu mega. Jeni waka mau nidakuona ona maritha mugatha na John waka headman asante sana na tondu nitwaririkanio ni mwathani uhoro wa gwitikia na kwaga gukua ngoro ni tondu mwathani ni atuheaga hinya nashoka twerwo horo wa gukiriria na kuumiriria ni agaratia ithatu muhari wa kenda ni tondu twaga kurwo ni hinya hindi ya jagiriru ya Kenya ni tukagetha riu thutha ucio ni urute wira wa mahoya ni urute wira wa kuhoya mwathani ni urute wira wa kumenyithia mwathani ni urute wira wa kwira mwathani akurumbuye ni urute wira wa kwira mwathani ndeithia njiguira tha ndirikana otanira no boya mane mama bataro makwa ni ndakunengera tuture ta Filipinya muhari wa thutio gwitangaga ni undu uriku kana uriku no inde maundu-ini mari mothe tumenyithagia mwathani tukimucokagiria ngatho na nigetha thayo wa Ngai uria utangimenya uria utarie ugaikaragia ngoro citu na gwiciria gwitu nakuo muru na mwari wa ithe witu ni undu uriku ucio kurituhire ni undu uriku ucio kwagagitie ni undu uriku ucio retanga naguo ni undu ucio uriku ukoretwo wi murigo kuriwe ni undu uriku ucio urona wendo ngihota ugeretie maundu mothe ukageria nginya ona kuthe indo ciaku na nduragunĩka na ndwateithĩka nĩ kũrĩ hinya umanaga na mahoya nĩ kũrĩ hinya umanaga na kwĩra mwathani njĩkĩra no nĩ kũrĩ hinya wonekaga kwahoya mwathani na waturia maru ona no ithuĩ tũinaga tũkoiga mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ githe tũkũmwĩra weri nĩ ũrirũ ũrĩkũ ũcio wonete ona nĩ akinyaga handũ tũgathiĩ tũgaikara thĩ yakwa na mwathani ũkamwĩraga ũkĩmũhoya kera mwathani niĩ mwathani nĩ ndagũthaitha ngwenda ũũ no njĩkĩra ũũ ndirikana mwathani nyonekanĩra nũmbũia rwambara ĩno nĩ nditũhĩire nĩ hatĩkirwo nĩ ndindĩkirwo mũno nĩ maũndũ mathĩna nĩ maingĩhire ona nĩ kũrarigania atĩa wamenyithia mwathani mabataro mahoya nĩ mathengagia irĩma mahoya nĩ mekaga maũndũ manene mahoya nĩ maringaga kĩama mahoya onawe ũngĩhoya Ngai nĩ egũgwĩkĩra ũndũ wothe ũrũgamĩtie na ihoya rĩothe wanahoya rĩtiũragĩra thĩ mwathani arogwĩkĩra na arokũhingĩria na arokũririkana na atũririkana tũgĩthiĩ na mbere na kũrora nĩ maũndũ marĩa mekuo ihetĩkĩre tu gũtũigua na gũtũhingĩria na igua na atũhingĩria rĩtwa rĩake rĩgocwo na ithuĩ twĩkĩrwo tũkorwo twĩ ũira ũira atĩ mahoya nĩ marutaga wĩra
tukorwo twiwira kuri ari angi na nigetha twerekereria kuri we nake atukira na turumbuye thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ameni tukiina ruru rwa gikuri rwa Job Ayubu tikai etekira guthaithika etekira guthaithika. Oh yes, akori no othe, hallelujah. Hey,
Ngai etekera guthaithika ungigathaithwo ni ithui na yothe me mitambo-ini haria hothe mari Mwathani Ngai etekera guthaithika etekera gutuiguaga etekera guturirikanaga etekera gutukagira Mwathani etekera ona kuyonania Mwathani ni thengio Ngai tondu no watwariria na waturirikania twakwihoka na twagwitikia na twaga kurwo ni hinya Mwathani Ngai hindi iria njagiriru yakinya ni tukagetha Niwetekera kuigua mahoya maya maitho goro atura tukurekagiria maundu maria mothe matuthinagia na matutangaga tondu we ni urumbuanagia na Mwathani nitukwera na tumbure mehia na mahitia maitu na tuguthaithio turekere na tuthambie na thakame ya gaturume ona igongona riri na mahoya maya metikireke Mwathani thengio ni mawiko maku maingi na manene ma maundu maria mothe twikire ona kwina mangi twina mo tukwenda kweneana na kurwa ati Ngai yuke na nigetha turumbuie tagateine gaitu kwina arwaru ro maririkana na ro mahonia thiini wa ritwa ria Jesu kwina angi mena kiehana maithori Mwathani ro momiriria no mahethayo nendo mahuru kiohoro Mwathani meciito twameneana na kurwa family ciito Mwathani gia kuria gia kunywa gia kwihumba na ikana mabataro maitu mothe twamarekereria na kurwe Gado atura twakurekereria no rumbuanagia na mogito rumbuie Mwathani ona mawira maitu ona aria matari ona aria maragera moritu indi no kwina moritu matiganite makura biashara na mawira-ini matiganite we onanie Mwathani kugia na breakthrough tondu withana we hinya na we mutugi Mwathani tukuririkana amejera na rumande Mwathani onorikana amena mashira kyoto na macionekane tuteithie tugie na bia twigomanie muturire wa Mwathani Ngai tware amathire twareho tugutungata na turumbuire mateo tetere tware kurigocwo rikana bururi witu no tongoria kuona maundu maria mekuo Mwathani we onanie Mwathani tuhe gikeno tuhe kiambiriria kieru tuhe thayu mweru tuhe hinya mweru no tutongorie maundu-ini mari mothe na mejo wa bururi yothe twamanena na kuriwe ogwatona mekuria mabururi-ini marafu ona wana habari hadi na begatati ka Amerika Israel na Iran na mafururi maria mage Russia Ukraine na Korea kugitwa hoya thayo wa kumwathani Ngai uria tangimenya kori otari riu hamwe na macio ngendo tuguthie Mwathani ni tweneana na kurwo twetha cia rugendo no tumenyerere Mwathani ni tukwihoka na tugwitikia matwethigerio iria tukua Mwathani ni tugwetereire mihango-ini itu mibango-ini itu yothe na meciria maitu twamarekereria we na nigetha tuonekanire uturumbuye uturuirire utuhotani utunyamarure utureithie ututongorie no tuhotanagire utuiguire tha wega waku utuiganage Mwathani Ngai oina murengoro citu twahoya ugiteri waku no menyereri waku ona mbura Mwathani thina bena guturathima no twekimera ritware kurigocwo na rikumia na ria barari honokera matahonokete amanokete maturie kianoko kanitha waku uririkane ndungata ciaku uririkane inoro na riothe makwene na inoro umarathime no meke maundu mega ona ni ndungata yaku na nyumba yaku tukufatira mwena macio kuna mangi matangi gweteka twagitiganiria Mwathani moko-ini maku uturumbuye tutangikire utuonekanire utuhotanire utureithie no twarane na ithui utumenyagirire ututire githithia kugia tha utume tugie na thayo ona ningi uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 tukiinaga wi mwihokeku Ngai twambagiriria nawe January riu twi mweri wa 3 tugathie uguo we've seen you God mweri wa January tubandagiriria tugatwara nawega wi mwihokeku tugakinyania tithemba wi mwihokeku wihokekuta uyu ni ukegagia wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mundu wathi wimwihokeku tiridona ugitawe wimwihokeku wihokekuta uyu ni ukegagia wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mundu wathi Tiridona ugitawe wimwihokeku wihokeku uyu ni ukegagia wakokiachia uchiraga tini ukutiha imera iria ciakwa ciothe iritwo ni itono na ndai hamwe na ciana cia ciuruta na ninyonete ukitiha wimwihokeku wimwihokeku Ngai wimwihokeku wetwana mundu wathi wimwihokeku tiridona ugitawe wimwihokeku
we mwihokeku Ngai we mwihokeku etagwo Rachel Jerry mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo ni wotugi notana na hena mundu urite etagwo Simon Kamau wa miaka 23 ni mweru na ni ati ndagiumiranetie na ni ati ria muthionekanire kuria mugutha Ruiru kindu thaa 4 jacket ya black ni gwikirite ina mishora mieru na toguo ninge muvuto muiro na Crocs cia pink ungimuona hurathi mu 0740 66 8876 0740 66 no 0740 8876 na Ngai ni weteithia family no yone mwendwa wao na kuagira muno makeria na kenene maranda muno wa kuria jiko muthurwa banana na nitwagerikana family ya Reverend James Jega Gitunda uria uronekanire orete na arorete aracoka aronekana hurukite na kahurukio muthenya wa rucio. Pole sana kuri family yothe na mutungatiri James Jega Gitunda wa ICK Diocese ya Mount Kenya South ahurukio horo kayathi na bena gwika andu ake wega na kumuonekanira na kumuhotanira na kumutoria na moko-ini macio ni modamutiga te muthina bena gwitikia Ngai ona ninge muthie na mbere na kwaga kurwo ni hinya nigetha kiria giothe mugubatara nake Ngai mwaturia maru akamuhe na akamuhingeria na akamukinyagiria wega wake. Na riu thayo ucio wa Ngai niguo ndamutigira uria tangimenyeka uria tarikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo mumenya mwathani mumwende ona muru wake wa mumu Jesu Kristo. Na riu inyuothe haria hothe murithia na murikoragwo na muturire-ini mawira-ini micii-ini nyendo-ini cianyu na mwikire-ini wanyu wa maundu kirathimo kia Ngai na kia Murio na kia Roho Mutheru kigie na inyuĩ na giture na inyuĩ riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Amen, amen. Jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire gwigire gukwira shalom shalom shalom. Amen, amen, amen. Na nigetha Fidelis wang'ang'anie guka ikihanda thaa 8 atuthomere mohoro mainoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi nake Jomo wa Nyathirani gukorwo agiuka. Karibu sana. Hi Dugata. I'm fine. How you been? I'm good. You well? Yes. You don't sound energetic. What's the problem? I think your diagnosis is wrong. What? Your diagnosis is very wrong. Diagnosis? Yes. Is it coming around? It's not. It is. You are not supposed to be a doctor of diagnosing moods and emotions. You are not. You are not, and you cannot be able. Yes. Yes. I'm not on that track. You are not on that track. You cannot be a doctor of diagnosis and diagnostic issues about emotions, feelings, and energy and everything. So continue doing what other else you do best, but not that one. You cannot be a doctor. Are you lecturing me now? I'm lecturing you because not unless you can be like them. You know, there are before. There were some doctors who are selling some herbs. Even in the vehicles or matatus. Even in the vehicles and matatus. And the stage over there in the market. And they used to say, yes, it is either you get well or you get you get filled. Either hone kana hone. Ngataka ni kurehethia ta muthenya umwe. Yes. Tuke twike show na kuria National Theatre. Ndirinde ngeka kiundu reke ngwire mwero muino kenyuothe muthigo karika show ndihinde karika show ku theatre thieta ndivika inyu mwakorwo mu spectators na mukariha ukeru uyu akiro no uyu niwe meini agire ni shadu ni madiribu na ma extra ndo kana tuihurie ni gwenda kana ni kuona umudo tuna DJ Karutu 254. Wow, wewe DJ Karutu 254. Oh yes. Nigetha tuthie na mbere na kuihuria nigetha muthikirie nake mwena urio ngiri asikie musuri. Hata mimi nimefurahi kuona. Asante baba yangu. Daktari asiye wa maamuzi na feelings karibu sana. Asante sana diagnosis. Na dogi go thie kwa kesho tiga maundu maingi. Thank you, asante sana. Thank you brother. Fidelis uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro
nĩ Inooro Ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrũkairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro, Inooro, Inooro FM. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8 thirikari nĩ ũrĩtio ĩrũmbũiye a Kenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East. Nĩ rĩtana rĩa mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta akiuga nĩ gĩconoko kuona bũrũri wa Kenya ũkĩaga kũrũmbũiya raia guo arĩa mangĩenda kũhũndũka no makaga njĩra. Nĩ mĩario yũkĩte rĩrĩ mbara ĩno yanjĩtie kũhutia biacara cia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Narok. Wanyika wa Mbũgua nora mũrĩka ici. Mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Moitalel Ole Kenta nĩ ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre Akenya arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa magũmĩirwo nĩ mbara nĩ mateithio gũkĩrĩra thirikari kũhĩtũkĩra Musalia Mudavadi nĩ kuga Kenya merĩhĩre ndege ĩndĩ kũndũ kũngĩ thirikari nĩ ĩrarũmbũiya andũ ao. The irony is every other country is actually sending planes to get their people. Yet I saw so-called Minister for Foreign Affairs telling Kenyans to find their own way or to pay for their own passage to Kenya. How do you tell somebody who is in such a situation in a war zone where people are killed left, right and center, where you cannot even access credit or finance institutions, how do you tell them to do it? What is the role of this government? We pay taxes. Those taxes are supposed to assist us. I don't know whether you people realize how Kenyans are pained. Rĩretũgĩretio nĩ Nicholas Mũrĩrũ akiuga mbara ĩno nĩ ĩhutĩtie maũndũ ma ũgendi kuona agendi aingĩ matiroka rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Imeweza kuleta shida sana kwa sehemu za ufugaji wa wanyama kama game reserve na national parks kwa sababu njia zote ambazo za wageni kupitia kuja na kurudi imekuwa ni tatizo sana. Hasa sana tunaelewa kwamba nchi ya Dubai ni nchi ambayo tunapitia, wageni wanapitia kija na kwenda kutoka sehemu zingine. Kwa hiyo imeanza kuathiri sana katika mambo ya utalii. Hoteli nyingi nafikiri hazina wageni kwa sababu ya tatizo kama hilo. Kwa hiyo watu wanatasika sana kwa sababu wale wanategemea utalii. Hiyo sekta itarudi chini. Kenta wanĩokĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩneana kambuni iria irĩ rungu rwa thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe. There are offers that the sale of public assets, Kenya Pipeline, was sold. And actually, what is frightening is that maybe the biggest purchaser in shares is actually a foreign country. I'm not going to discuss that, but Kenyans should know that their country is being dismantled one by one. And if we do not stop this, we'll have no country by 2027. And this is something that must be addressed adequately, and Parliament should come out and not just be a yes Parliament, but it must question a lot of things because it's representing the Kenyan people, not themselves. Kiripotera mucio gũtugina na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Gĩkundi kĩmwe gĩa atumia ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KARO nĩ matabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa ithiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Oho no mahetwo mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũretiria ũcenjia wa rĩera. Nĩ mwandĩkĩtwo mũhuro wa kaunti ya Joseph Wachira uri na ici. Wodini ya ithiro Kandara nĩ gĩkundi kĩa Women in Climate Change Organization WICO ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KARO gatagatĩ ka anyiti itemi angĩ macemanĩtie mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ na oho mathomo megiĩ mbegũ cia irio ngũrani iria ingĩhota gwĩtiria ũcenjia wa rĩera. Tũnyitanĩte na mũhecimi wa Mbogo nĩ tũgũkĩte gũcerera arĩmi na twĩna partners aitũ metagwo Kenya Agricultural Research Institute KARO nĩo megũtũteithĩtie na seedlings cia gũka kũhanda na seedlings nĩ cia matunda. Iria moguo gĩkundi gĩkĩ kĩa WICO nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nakĩo ta Mbogo Foundation na last year thukuru ciothe cia ithiro both primary and secondary nĩ twahotire kũhanda mĩtĩ 12,000 na kũrĩa gũtaiganire nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmacokereria na gĩkundi kĩu no gĩkoretwo gĩgĩteithia andũ gũthondeka nyamũ twĩtaga kitchen garden na ũhoro wa ũhifadhi wa mazingira. Oho arĩmi makĩonio njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa kĩrĩu na ũgethi wa maĩ rĩrĩ kũraura. Tũndira na atumia a ndigwa thĩinĩ wa Ithiro ward
nĩ twakena mũno nĩ gĩthomo gĩkĩ twathoma ũmũthĩ tondũ tarĩu twĩ ta atumia matunda nĩ kũgũra tũgũra kana ona rĩngĩ twagaga tukibatara rĩngĩ kuongererwo thakame no nĩtuona rĩu twathomithio ũndũ tũngĩteithĩka na ũrĩmi ũcio. Mboco rĩngĩ tũrahandaga o tũhande na nĩtwaheo mboco ĩrĩa twonyota ĩrĩa tũteithagia tũkahota kũmĩhanda na tũkahota kwendia. Nĩ ikinya rĩgwetetwo gũkorwo rĩkĩgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na gũciarithia irio ciĩna umithio kũrĩ mĩĩrĩ. Ũhoro wa ũrĩmi macinani na tũkahota gũcokanĩrĩra ikundi nĩguo tũthome ũhoro wa kũhanda matunda na nĩ tũkenete mũno atumia nĩ ũndũ wa empowerment ici tũraheo gũkũ macinani. Nĩ ithuĩ ta kaunti ya Murang'a target itũ nĩ 234 million. Koguo ona tũhandĩte matunda macio nĩ twĩmete othe nĩ gũtukanio ĩgũkorwo o ĩkĩnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma ithiro Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũmũthĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa higo. Arwaru a mũrimũ ũyũ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra ũrigiti na njĩra ĩgwete. Maugĩte ũtungata wa ihinda rĩrĩ wa ũrigiti ndũrarũgamĩrĩra imwe cia dawa iria irabatarania ũndũ ũrĩa ũritũhagia gharama ya kũrigitwo. Madawa zingine SHA asitulipi kama dawa za calcium ama madawa zingine ambapo kuna wakati daktari anatubadilisha madawa na hatupati kwa SHA. So tungeomba katika hii changamoto yetu president wetu na Ministry ya Health watushughulikie fully, sababu hii shida ni kubwa. Tunashughulika na mambo ya transport, kufika pande hii ni changamoto, kufika hapa kila wakati tuweza tu penye wamesema kuna dawa ambazo SHA ikafi. Amukira mohoro mangĩ wona ciahanda thaa kenda njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.